Hai, mwireli wa Farodhi wa Thayu TV. Karibu sana rushini rwa umuthi. Mathaa ma Kenya riguo ni thaa 4:37 Friday ya tariki 24 September 2021. Deci tutigetie thiku cinyiheire igana. Cinyiheire igana mwaka uyu thire. I think so. Should be less than 100. Yeah. Todo totigia October, November, December. Icio naithiete muno ni 93 hau kana 92. Ucoke wongerera ici ciatigara ithathatu. Uguo tutigetie thiku less than 100 nigetha mwaka uyu thire. Tigetie kindu thiku decia less than that or almost 90 something. Nigetha to celebrate thiku ya Christmas. Yes, so karibu nigetha tugiterete maingi maria twikaga muthenya wa Friday. Muthenya wa Friday last week ni twari na Pastor Garuya as usual. Na tukiambiriria testimony yake iria irathie na marungo. To testimony yake ni ndaihu muno makiria. Muthenya wa umuthi tutikire ha ni undu wa part 2. Na nijue ni urona house screen yaku. So part 2 na muthenya wa umuthi indi mbere ya tuiguite part 2. Ado kuhende to njega muno makiria kuma kwa Farodhi Photography Studios. Ni ati turorete kuigirira mashujaa offer tondu mweri wa September niguthira urathira. Of course tukona thiguku ya mashujaa 20th of every October mwaka wothe. Na kuguo mashujaa offer tugashina ni twabenta twihakuhi kumeruguria no ta ogwo twakinyita mashujaa offer kwina offer ingi cirathia na mbere. You need to find out ni iriko icio. Kwina offer ya couples tuigite ni tukuheana couple iria gucagurwo couple itoikaine na muraheire couple imwe na iragiuka na irahurwo mbica na ndiahoka ni ukuonio hau na after couple kuhurwo tureciria atiriri no to reduce kindu kini kuri couple iria ciguka couple cia mbere 20 first 20 couples aria meguka ni mekuheo offer matangitigithia eta njira imwe ya go support couples na toguo tuko no tukihuraga mbica cia family. Ungiuka na family yaku ni ukuhurwo gabica kega. Ungiuka na mwendo waku ni ukuhurwo gabica kega. Ungiuka na ciana ciaku ni ukuhurwo mbica. Twina mbica cia ciana nginya twana tunini. Twina package ya twana tunini. Twina package ya mutumia hihi urorete kuheo mwana ni mendete tubica tu ni undu wa memories. Twina nginya mashuka na mashow maria angioha. Twina outfit icio ciothe. So I call we hau na no wende ugakuhurwo mbica teo. We are doing that. To uguo tu kwina mbica nyingi muno twikuhura cia thiini. Ungenda gwikirirwo framing mbica, ungenda ku mount area mountagirwo rubaũ-ini no tureka uguo. Ungenda kuhurwo mbica ngero yothe we urenda twinayo iri thiini wa package citu na tugukuhe nginya mathogora. To uguo tu no kohi wina birthday, wina graduation, wina uhiki, wina igongona ringi ororio thina no kone ruracio kana uthoni ona kana surprise visit ici muthiaga. No tureka services icio cia nja cia kuhura mbica o hamwe na kuoya video o hamwe na live streaming packages twinacio. Na to uguo tu no korona igongona ringi ororio the no turahura mbica na tugeka maundu maria mangi mothe mabataranagia kuu. Ugwika atia twina namba njeru iria riu niyo rihuraga hindi tundionire namba iria heanaga ni huragwo maundu maingi kuri mundu enda guteithio kuri urahura ringi ni enda kugeithania. Riu namba ino ndiraheana specific iyo ngituma message kana uhure ni kuoyo na ni kumenyekana urari uhoro wingi photography. Weko ni uri wa ni text kana ukahura thimu ni undu uhoro wingi photography na thimu iria ndiraheanaga ndiri oyo tundu maita maingi ko maundu-ini maingi muno. Riu no uhure namba ino 0718 443333 0718 443333. Ungihura namba iyo ni gukorwo kiamukirwo na ni ukwitaririo nginya offer ya mashujaa iria turaingira uria hana. Kwina package njega muno. Ndikana turorete festive season. Turorete festive season. We uraugaga mwaka ndurathira niho turorete riu festive season. Kwina andu ingi muno mendete tubica twao, tubica tu, tubica tuthaka, bica ya kirengo ngicuria kuria nyumba, bica ungihota wikira kuria social media, bica ingi ungihota wikira TikTok na status. Turahura mbica icio ciothe na ngweria we ukwenda na haria we ukwenda tukuhurira hune tugweka ati tukina studio thaka cia kiriu twi haha Social Estate Gate house number 377 ndiguko Eastlands. Mundu wothe we B Center kana Mama Lucy kana Greenspan Estate kana Manyanja Road ona kana Shujaa Mall kana hage hoekaine Nazra Estate
twi hau uguo gatagataini haha uguo shopping center ya Shujaa Mall ungioka kana tuhurire 0718443333 ndigukorwo gitaririo maingi megi uria turarihia bica citu na package ciothe cia bica sawa good. Karibu sana kwa Farodhi Studios kana Farodhi TV, Farodhi Photography Studios. Okay, horo bica yaku ahujia twina package yanyu muhujia rokita last week na bei yake. In fact bei niyo muhujia and then na makihuru bica nyingi bwahuru gushire bica around 39. Pastor Mackenzie, I salute you. Thank you muno makiria mahuru bica nyingi muno makiria na ni uri ona ni arikara agekira kamwe. So kuri hujia ya kina Pastor Garuya ni ahuritwo Reverend Kefas na hujia yothe mokite kuhurwo ona we no uhurithie muhujia waku ugikiuga atiri Farodhi kanyamu kau ndatuma ri ndenda muhujia wako oke hurwo bica iria cio tondu hujia matire bica niguo ndarikiri kuria raisa mahananga ndari muthondeki wa poster na kaingi wa muguragia kana na bica utumire gabica kangi ukamuiguira tha he mundu randumire ciringi 2000 aranjira Farodhi ngirisho 2 ri ndenda andu weciikire mathabu wiri andu igana na moke mahurwo bica ni ndamarihira so ndena ciringi 2000 agorwo wi hau biu na wendete ni wiri agiri kuhurwo bica no kwa wi individual ndina 2000 ndirenda andu igana na moke mahurwo bica mbeca icio cigithire tondu iratumitwo specifically nigetha andu igana na mahurwo bica no mundu ure rutire so ona no werutire uge Pastor Garuya no ahurwo bica ta 10 ni nguriha so Pastor Garuya bana swe amen ni unyure gacai gaka ni kega muno na kombe gike kigana hindi gukire he mundu rajiria atiriri ati ngundage gathie kothi yothe ndakugeithia ari othe uri UK gitagwo kiringa ngarajuria kiu ni kira tweta ndunguka ni kare arafu ri ungirwa kina arama haha muno cia tene kuringithia no ni design yakio ni design yake na hari kangike haha nigetha gitikarutwo photocopy Nani Kenya tulitaka mundu nginya photocopy no rutiro nginya ciana photocopy ai nala kana Kenya we so karibu sana Pastor Garuya ndi muhonoku Jesu ni mwathani amen ngakuru yes na ngari farifo no koi muhonoku no ndu muri farife hari maundu maraguthini ari tundu turaguthini ukambi kwira Daudi ngai mwathani ni uwi ona mehia mayangi meka ndamekeire rutirio kiambiriria so ni wega kwira ngai akurutire wira kuhonoka ndaugire it is a process gutwarana na ngai he wira na mwako nita nyumba kana studio no rire wanengerio nyumba eno ri guci imwe ni okire ndakwariri no ni ambire kuthi na haha washroom kuria mwathani ngai kari undi anengerire nyumba eno na family yake tondu uria mamitigite karatigo mamikorire matiakorithio thako uyu wothe in fact aingirire guku akimaka kino ni nyumba yakwa igemetio nginya guku guo corridor-ini ukiingira akarigwa yahuririrwo ri na neko wathi wabici na haha ri atigite ta ruthingo rwi rwa yero kana rwa white agikwane ruhana undu ungi athi kura gwa studio matawa marakanira ruthingo leu ugu niguo uhonokio hana ngai wahonoka ni endaga urutire uhonokio waku wira agakora haha hatiari itawa ndekirite wekira haha ri na arama tondu ni njiguga twikora wabici uga rora ruthingo muno ruru tondu amenya ngarama iria wikirite na rukathondeka uria ruhana riu ugu niguo mundu akoragwo hana he uria wanjui ngihonoka no ringi ndituraga kuu nduraga he muini murata waku ri augaga etagwo Ezekiel Jacob auga atiga iguthekerera ndejo njwire no irimera ki no irimera ringi kuguo mundu obwo ni ngai ni kuri process ngai enda wirutire na nikia kwiria work out your salvation with fear and trembling gatia ngai guci ni watungania na ithawa Kamau wake na nie brother yao hau gatagati turonanire nao ndagikena muno na raigwa handu marakuhutiirie my brother akuhutiirie ga testimony githeri kiari naki no ndejaga thikanagia kimbu kana ne kimbu na muting'oe wa riu kwanja hari arangenirie wendeciragia no muhoere irio riu wahoera irio ri niguo ciumire twahoera irio tondu wakire first born yoruga mako tukihoire icio irio niona acokire kundirikani muthenya ongeranjira atiri we ndugakua tondu ngai ni akwendete muno no andikani horo wa githeri kiu na ndameria ngirega na kio na gacuku no mia twagikua na gacuku ga kilo imwe riu kwari na muting'o wa bea wa Kimbu mara ma Kimbu nimo matukanetio githeri-ini kiu moimite ku
nĩ karũgano kau aigua tũkĩaria kama ũndũ marĩa tondũ ona tũinũka hwainĩ rĩ mũndũ ũcio nĩ atũririe akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩrĩ eha brother yaku ngĩmwĩra mũciĩ nĩ athiĩ gũtuĩra ng'ombe mahuti your sister amwĩta Ruju Ruju ngĩmwĩra nake rĩ eha rĩ tarũkarĩ kairĩtu kanini hĩndĩ ĩyo na akĩnjũria mũtanarĩa gĩtheri kĩrĩa ndĩmũheire twĩkĩmwĩra gĩtheri rĩ nĩ tũrĩire no nĩ gũita twaitire na to kĩu woria my brother nĩ agakwĩra gĩtheri kĩna manyoya kĩna njuĩrĩ maũndũ maingĩ that is our life harĩa twatigĩire twauga atĩrĩrĩ na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ gũkorwo tũgĩtũngana haha na he mũndũ ũrenda kũhonoka ũyũ ũrahũra arenda kũhonoka ndiũrĩa tweterere tu nĩ Jesũ ndagũcoka tũtarĩkĩtie testimony ĩno watu wengi wamekuwa wakiokoka ũrĩa anataka kuokoka na ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ nĩ wega Ngai amũrathime athiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ matume nĩ maha na tũmenye matu-inĩ ti haraihu nĩ haha na nĩ haraihu kwa andũ arĩa matamenyanĩte na Kristo no nĩ kũranindĩka ũrute wĩra mũingĩ mũno Ngai akuonekanĩre na tũgĩtigia testimony ĩngĩ twakinyirie harĩa twakinyirie tũkiuga atĩrĩrĩ harĩa twarĩkĩire cukuru kuonja na kĩna andũ mũtũrĩre wakwa ndwagĩkinyĩire hau na Ngai witũ akĩnjiguĩra tha na nĩ aheire second chance na ngĩkorwo ndĩ mwana wa mami witũ mũno gĩtũmi andũ nĩ marigagwo nginya my brother nginya ũmũthĩ ũyũ na igwĩra my brother agĩkwĩra nĩ manjethagĩra nginya mũndũ no rĩu kũu nĩ tũreheririe ha maũndũ macio mothe weherie tũtieheretie tarĩu ona taitũ itũ rauga marriage and heaven experience rĩu reka twambe tũheane rũgano rũngĩ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ agũtũhotanĩra na nĩ agũtwĩka maũndũ mega andũ aingĩ matiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyende gũikara na mami witũ mũno niĩ ndiathakire ta ciana iria ingĩ ndiarutire wana ũrĩa gũkimania na kĩna andũ nĩ maũndũ marĩa ndagerire ndakwĩrire gwĩciria korwo nĩ mwariri na my brother nĩ angĩakwĩrire kana baba ndiũĩ rĩrĩa tũkuona chance ndio kana nĩ ũmũthĩ kana hĩndĩ ndahata kanyamũ mũmero-inĩ nĩ pass a lot in my life tondũ ndarĩkia ũguo ndacokire magũrũ mahana ta marahona rĩ ndatuthũkire ironda thĩinĩ ironda andũ manjũragia ingĩruta gũkũ rĩ no ũrigwo we no hote gũkũhumbũrĩria rĩngĩ kuma haha na tondũ ti wega gũkĩonia andũ ironda ici gũkũ magũrũ-inĩ na ndatuthũka ironda rĩ andũ matiramenya ndikana ũrĩ wana ciana iria iroranaga thundo ĩruo mũno igana ũũ karĩa njuĩrĩ na twageria gwetha minsi ciothe kwĩ ndagĩtarĩ Mwangi etagwo ndagĩtarĩ Mwangi nĩ agire solution yothe agĩtũtũma JM Kariuki twakinya JM Kariuki nĩ wakinyire handũ gũkĩrigĩka mũrimũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na I decided now rĩu mũndũ ũrĩa wĩ umithio wakwa tondũ rĩu baba ndonekaga baba ndutaga wĩra na thirikari nĩ mami kuguo ndiarĩ mũrata na I suffer rejection rejection yarĩ nditũ mũno ti cukuru ti mũciĩ rĩu mũndũ arĩ hakuhĩ na niĩ nĩ my mom ndĩmwendete mũno ndĩmwonanagia etagwo Njeri kana Wanjikũ no gĩtũmi gĩa gũtiga gwĩtwo Wanjikũ etwo Njeri nĩ ũhoro wao na mamu wao na heaga karũgano kau rĩu ndinagio goka gũkaria haha na I become a friend of my mom all the time. Hari arataka umwethene pastor wa CFF kũrĩa mzee wa nyama etagwo John Keforo. Rĩu ũcio twanyitana atũ cukuru no tũinũkana no agwitũ rĩ I go back to my mom. Andũ aingĩ matiamenyaga the situation he mũrimũ itakũheana testimony haha tondũ warĩ wathoni nene nyingĩ mũno and that sickness nĩ yanjikarĩire ũcio no wanjikarĩire kwa miaka mĩingĩ mũno miaka mĩingĩ hiyo nikalia kutoka standard 4 mpaka nikamaliza 8 mpaka nikasonga nikajoin mpaka ilikuja kuniacha 1990 I think 1999 2000 miaka yote no ni doi na maybe my dad and my mom no my brother ndamenyaga nĩ mũrimũ my brother mukuru ndamenyaga nĩ mũrimũ ga no kawaida but that thing nĩ anitochire ikigereria ihinda iritũ mũno na nĩho nderire andũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩtie na eteneri kwĩ rejection mĩthemba 17 he rejection ya gũciarwo nayo na andũ aingĩ mahũrĩire thimũ nĩ ũndũ wa rejection
ginya oyo rahurira tha ici aratira ni atuonire Kenyatta ni ndagitari kure Kenyatta but he is on ndagitari asabite rejection na nijoni hatuthikiriri ndiko gweta ritwa riaku na andu angi meja wa bururi they suffer the rejection ginya aciari yao kwe 17 type of rejection kugu ni ndahitukiire rejection mithemba mugwanja yakwa ti ya guciarwo although hega story gaitu na mami na baba toy na my brother matioi na my sister matioi ni ni mami na baba na rĩngĩ mamu wao na andũ kadhaa na rĩngĩ mami nĩ arerire mũndũ ũngĩ juzi ndeho aramwĩrire juzi ndeho na thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio rĩ I suffer rejection nĩ njokagĩria ngatho mũnene wa borithi wa AP kũrĩa Olkarau my sister tagwo Ruse na yeye alikuwa anani understand somehow but people ginya naona itoletwa tuana kwa cukuru-inĩ turu ndio kana watu wao toletwa cukuru-inĩ ni uti handu itatuirwo by the way uti handu itatuirwo kuma primary rĩu niĩ ndatwirwo kau nĩ tondũ wa rejection no rĩ wandu ile tagwo wa hinya nĩ mũrata wakwa nginya ũmũthĩ na hakuna mtu alielewa no mwarimu umwe ndathire ni ahurukire na he mundu ranjirire ni amoi UK ni amoi aciothe na mwarimu wa Mara anjirire ni aritaire aikara ha Kenyatta Road wetagwo nyina Emma and I went to mama Emma ari mwarimu itwa home science akijone kigituma wikare uguo hindi ciothe ohana ta wina he omwere ngimwira rugano rwakwa ruothe no ni oi gwitu hau haitu kenduga gwitu atura no ni gwitu ni oi maundu maria makoragwo kuo and then akijita hindi ya home science nijue atofundithagia kuruga kindu gĩtagwo scrambled egg twarefundithio guthondeka that scrambled egg ni acokire akijita akitugikara nake handu ari mutumia muhoreri muno andu aingĩ miharati amanunga primary amara akogwa thani mwa nyina Emma nyina Emma akijita ndiye nĩ kitwa mwitaga nyina Emma na nĩ mwarimu twamenyerio kumwita mama nyina Emma nginya cukuru akijita akijira ati nie there is something ira ekugiaga na I would like to share with you gimana ni ngoragwo ngenda gukwira ngimwira no ũndũ ũyũ niĩ nĩ ngeretie na ti kwenda gwakwa this is situation ĩtũmaga njikare na kĩeha gĩkĩ gĩothe tondũ ndĩona andũ othe mamenete nĩ tondũ wa thĩna na kĩonda kwĩra rejection maita mũgwanja akĩnjikaria thĩ akĩnjereke ngwĩre niĩ ũranyona ũguo ndĩ mwarimũ noguo mũnjĩtaga nyina Emma ndĩ na kaũndũ gaka na gaka na gaka na kaundu gaka gutire mundu oe ona wona headmaster akendengeria ringi na wona ni athia atari gucema gari akije because of this it is because of this and this na kije rukanere mundu na nindikera mundu horo waku but I will stand with you ona ringi andu ni marigagwo niki nyina Emma ututhomithia home science ni yanengera mabuku ngamutwarira wabici kana ngeka maundu maria mangi ni ageririe ko ugikuruka gwitu no hau itura ritu Mr Shege no cio wa gwitu na nyina Emma what you understand and they cope with me in this na niwe wafundithirio horo wa kindu kia mbere about rejection ndio rejection nendo na kejira atiriri mundu gwetwo Joseph ni ndika kiugo kiria athomeire Joseph uria atwikire rejected na mundu wetagwo Abel akija Abel akonjekira hinya na Abel guthomera horo wa Joseph akija Joseph era suffer rejection not because of anything else because of what was in him na kiroto kiria erire brother ciake aicoka akija Kaini oragirwo ni brother yake ni tondu akioneki kiria ni gwitikirika ni Ngai riu akija atiri umenye we ni witikirikite ni Ngai na riu tondu witikirikite ni Ngai ni pass a lot of rejection thini wa mutorira waku ucio niwe wari mundu wa mbere gutuma ndiende na ndiitikire thini wa mutorira-ini wakwa ni ndiacokari ngatho baba na mami because they work together gutuma ngoro yakwa yende na imenye tondu no igwa ru donja mundu onja ni amenaga muno tondu riu no igwa witagwo ni ciana iria ingi kiugo kiuru kiugo kionje gutie mundu ona ni njuga andu ni matige kuga ati ndina mwana kionje ni uga ndina mwana wena mawathe matiganite to kiugo kiu ni kia kwaga maguru kurehe thina ri ni kiatumire jiwe ona ni baba akiganda maguru alikuwa na motivated na riu nyina Emma and after that that pain was so harsh was painful ndo niguo ndagwa irima twina my sister onge wahurukirwe tagwo Ruse ngigwa irima ria muthea wa Kagema na ria na futi igana ria 50 na ria ri ihoru mai ngigwa ni gucoka ndacoka thutha na ngigwa mai macio nimo macokire makinjikia iguru faruthi nimepitia mambo mengi my brother oyo wari haha no akwire ndanagwa hindi ya nino ruwi ngakuo ni mai na ngakuo ni mai handu haraihu muno
na baadaye makĩnduta na mwanake wetagwo Kamau wa Kaigo by the grace of God na Ngai akĩhotanĩra no rĩu kĩrĩa kĩanjikarĩire mũno nĩ ndarwarire mũrimũ warĩ mũru mũno rĩu tiga ũrĩa ũngĩ mĩrimũ ĩno karĩ mĩingĩ atĩa mĩrimũ ndarĩ rĩu ũyũ kwanja nĩguo mũru tondũ ũyũ warĩ wa kĩndũ gĩtagwo running nose nona running nose ũyũ thaa ici haha ingĩrĩ kũihũgia nguo ndatinda na gĩtangari ndakũnjaga na nĩ kĩndũ taramenya atĩrĩ kwĩ riũa kana gũtarĩ kwĩ January kana kwĩ December kwĩ February kana kĩ ona mwarimũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ anjĩtire ndongomothi ajire ndongomothi wĩna kĩmira kĩingĩ ta kĩa mbũri no he is my close friend up to this time rĩu kũnjĩta ndongomothi na ndĩna kĩmira kĩingĩ ta kĩa mbũri rĩ ũndũ ũcio nĩguo wanjikarĩire mũno na nĩ wanjokirie mathomo thutha tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ I wish kama no twathi mũciĩ nĩ ngorora maratathi macio nĩ ngakuonia maratathi makwa mothe wone harĩa ndacokeire gĩthomo thutha kuma hau nĩ gwĩtwo ndongomothi na ndũkanete mũndũ ndongomothi na ndũkanete mũndũ kĩrimũ tondũ ũndũ ũcio infectaga kaihana atĩa kainjaragia atĩa kainjugaga atĩa ndũrĩ werwo nĩ andũ ndũĩ kwaria ũgatinda ũkĩũria atĩrĩ nginya ũgathiĩ ũkĩragia andũ atĩrĩ kainjaragia atĩa kaitaragia ta andũ arĩa angĩ maragia na nĩkĩo wonire niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndamwire nĩ ndainithagia cukuru na tukaina na mwanake ũcio wĩtagwo no rĩu nĩ mũthuri wa kanitha wa CFF kũrĩa mzee wa nyama rĩu nĩ twainithagia cukuru mũno ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno wa running nose na running nose ndũnandekia hĩndĩ ĩyo running nose ũrandekirie ndetĩkĩra gũtungatĩra Ngai ũcio ũrandekirie after serving God for many years nĩguo Ngai okire akĩndehereria kĩndũ gĩtagwo running nose thĩinĩ wa mũtwe ti running nose atĩ rũtio ndĩ ũgĩgũkorwo hapana ũguo yokĩte with a reason it came with a reason he kĩndũ twarithia hau tukauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mendete Ngai rĩ andũ arĩa Ngai endete makome experiment indo cia Ngai cia kũbundithania nacio akuhe tũmĩrimũ tuothe tũgĩũka wokire mũ Ngai he tũmaũndũ tũkũgera maũndũ maingĩ maritũ gĩconoko ruo kũigĩrĩrwo igenyo gwĩka maũndũ mothe andũ arĩa Ngai endete amatuaga indo ciake cia gwĩka experiment nacio nĩ ta rĩu producer twakinya gũkũ rĩuga atĩrĩrĩ pastor Mike test the mic rĩu Ngai nyendaga kũmenya kĩũndũ gĩkĩ rĩ ndĩrenda kwarĩria kanitha ũyũ barothi nĩ ndungata nĩ mũndũ ũrĩa nyendete na ngwenda ũrore andũ arĩa othe Ngai endete nĩ Hosea tondũ nĩamwendete amwĩrire thiĩ ũhikie mũtumia mũmaraya na ndagakorwo na ciana 2 kana 3 kana 4 akorwo na ciana nyingĩ na itigakorwo nĩ cia ithe ũmwe ikorwo cia different fathers ũrore kuma kĩambĩrĩria andũ arĩa othe Ngai endete nĩ amahũthĩrĩte Musa nĩ Ngai aramwĩra nĩ ngũgwĩka arahũthĩra wonje kigumizi indo iria Ngai ahũthagĩra ũngĩrora thĩinĩ wa Jeremia aramwĩra atĩrĩ thiĩ kwĩra Kabite Sons andũ arĩa Ngai endete nĩ amahũthagĩra ta indo ciake nĩgetha matuĩke wũira na andũ arĩa mendete Ngai rĩ matũragio kwa Ngai nĩ gũthaithana na gwĩtetera na kwĩneana na kwĩhotha koguo angĩkorwo we wendete Ngai ũmenye maruta maku nĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa wendetwo nĩ Ngai tondũ Ngai Ibrahim arathire gũticia Ngai hau you know God I love you Ngai nĩ ũnyendete give me your son na ndari mwana ũngĩ na mĩaka nĩ mĩthiru na kĩna andũ rĩu ambothia tiga gũticaga Ngai hau atĩ God you know I love you akwĩra I love you ũkomera gĩcikando kwa barothi nĩ tũteithie Fero nĩ tũteithie Ng'ania nĩ tũteithie Pastor Garoia nĩ tũroga twake kanitha nĩ twĩkĩona because nĩ mauga you love God rĩu nĩ wega kũmenyaga atĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ mũndũ wendete Ngai na mũndũ wendetwo nĩ Ngai okorwo nĩ wendete Ngai nĩ wendetwo nĩ Ngai ũmenyege Ngai akenda gũkũhũthĩra ambagia gũkũgeria process nditũ mũno ũngĩrora ũrĩa arauga enda Saũlũ ona emwĩhia thĩinĩ wa Act chapter 9 from verse 15 arerire Anania thiĩ ũhoere Saũlũ Anania arauga no ũyũ nĩ akũnjũraga nĩ aroraga andũ akĩmwĩra no he is my judging instrument nĩ ngũmuonia mathĩna na ruo na maũndũ marĩa mothe akũgerera nĩ tondũ wa kiugo gĩakwa na nĩ tondũ wa tungata ũrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndũkanaringithanie ahunjia arĩa na nĩho njĩraga andũ mũhunjia wothe wendetwo nĩ Ngai nĩ wega kũmenya ageragerio maũndũ-inĩ mangĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga akiuga atĩrĩrĩ eraga andũ nĩ tũrathio matu-inĩ ndamonagia njĩra ĩngĩ no ũyũ ũngĩ wa kwenda Ngai rĩ nĩ akiraga kauga Mungu najua ninakupenda so nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai rĩ Ngai he maũndũ akũgerageria niĩ mĩrimũ ĩrĩa ngereire mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ wa mbere naigua mũrimũ rĩu ona ndikwĩrĩte ũrĩa ndamerete kĩnyamũ haha ndamerete kĩnyamũ nona kĩnyamũ gĩkĩ kĩa njogo kĩa ĩtagwo mbata mũcinga ĩno gakoro haha nda-inĩ gĩkĩ no ũthiĩ ũrie Reverend Edward ũyũ wa Gate of Heaven ũyũ ũrarĩ wa Kingdom Seekers
omoria ngioka kumuhoera no ka gukihoera ambire kumaka ngimira riu haha ne kurehire thina kumbe Ngai arenda ndimutungatire ne kurega ndegete mirimu ria mwiri uyu wako ugereire ni mirimu ni 21 ya ni 21 iria Ngai akanyingeria haha andu makona gikuo Ngai akanduta Ngai akanyingeria haha akanduta ngaingira haha akanduta ngaingira haha mirimu nawe uria Ngai arenda nawe he uria Ngai arenda na muturira waku no njiraga mundu wothe atiriri ambotie kuona ngoma ni ndionaga ngoma iguru ria maundu mothe ndiamba kuona ngoma ndienda kuhe ngoma goci the first priority in my life nyamba kuri Ngai urenda atia nani kuma haha that is my life ona shirika gwitu they know even my mom and my dad nejo ni kuma my dad you meet but he never gave me testimony na nikio toima haha turathio kina kana arigani toima haha tura no gukura turakura nigetha woe testimony ciao from there riu ni kuhurana na indo maroho na ti maroho bea cigana riri bea cigana he mundu ukuruta testimony mami ni aguthi gukuhe testimony iyo bea icio ciomaga gwakwa igathi gwake na ni bea iraita andu riu no igwa bea irakinya level ya guita mundu riu ti ati ni kurota ndiakwira uhoro wa kiroto tondu na bea icio twahingire thiko nie na mami na baba na family itu twahingire 1 week tugiuka kwihingira hau ukwihingura ri niguo ciarugire hau nja igikwira hau nja ti ati niguo ciuraga twaciuragira ciakwire cicio cienyewe igikwira hau nja ri bea cia kawaida bea ciraria nyau ikora mucii ini cire ingata nyau na ikaingata ngui riu nyau nginya negire na wasiwasi ati kwire ingi ugwati riu kwire mami ndia kawa nyau nyau ni gukohega story kau uria hoyaga nyau ikare yo ikorera kwa neighbor mami aturaga riu ni gwiitwo riu life ire twaikarire na mami na ndio niki gitumaga no ni tondu mami ni ndimwira na mami ni utasikia ni tamchongoa she is my best friend agikohe mutumia murata wa mbere thino ni mami na agikohe mundu na faruthi ndori murata wakwa kuma he baba riu niwe riu cio ni andu acio ni maikarite nani wega muno ngirikia gwiitwo ri no ndaumaga bedroom ndimuite na direketio ngingo ndiuria nguma kanyumba kari hau nejo pastor Boro ni akahurite mbica kari gatho ni ngukuonia haria kari ngiumugo kamiria ndeketio ngingo ikundekeria nja haria ngohota kugira Jesus ndarekio ngaigwa mami nake akiuga uraigwa winja na kare muite riu kamwira tuhingurite he my brother uria munini ni pastor ucio ni wakoragwo ni nyoni uria wona manyoni maria makoraga andu mairo tuko ni ugukora andu ingi they will give you a testimony ona tata ni ndika ni makohota guka no nyende woe tata ucio ari na magego ma producer kwaje producer harito turathi nake ucio ekiritwo nginya magego ma ngui motwe no cio ngi ni ukumakora hau nja ni tukumahuria maringiti matikara haraihu mathina mami kuma hindi iyo ri ni ngirwara keheane tu ndikoda ko wetondu ekane tukaria hindi ingi haya rigo ndo wanyita ukanyita mami wanyita mami ni my brother my sister lu tokeigwo mutiga kwa matoro we never uti mundu akomaga mami onaga kwagia nduma na ni ndona kwagia nduma na my brother ucio pastor kwagia nduma andu othe makara ruakirwo kauga na rikorwo wi Joshua ararugami muthenya omwe ungirugamia matuko maku mothe maria ukauma guku thino the pain ikiingira ndio ne uguthi kwirwo ne baba ng'ombe kirwara kironda uriona ng'ombe ararwara kironda ng'ombe yari na iria piu ikirwara kironda kuma haha nginya haha thutha tigotemwo ati ni cancer thaici niguo tumenya no miru ni ngothi iraiteka na ironda ona haha ng'ombe na mukamo wayo waigana nyamu ino yarutwaragwo iria wika twamita madam ona ndariganirwo thiuria ithe wa Kamau ng'ombe retwo madam ri yathire ko so we suffer a lot na tukateseka baba itu ari wira baba itu ndangiteithia ndamenya mbeca ciake kuri irathi urwari gicio meciria
mbeca ciaku ciothe oroya ugathomithi ciana iria ingi ni aguthi gugutaria ngumutaria ciana iria ciothe itura na nja wa itura ngwira athomithitie nginya university aya nake na mwana wake ndarari kana furana tani ndari na furana ndie kana mundu ngirika furana ndakundikite ha na ni mundu uraruta wira gwa thirikari. And that was not our life. Idu fafa itwakia twari muturire wani murathime muno. Wari muturire muthaka muno. All of the sudden muturire witu kiringo fafa agitukanirwo everybody in our family. Ndirikana mami nyago kwira no woire teri akimuhuhero akimwira ciana ciaku ndacia mburo tarukongo na akimwira ciana ciaku ndaci huruchoku. Muturire no agethire uguo ukirituha ukikara nigo ndasafire a lot of rejection. Riu ng'ombe ni yacokire kuona ng'ombe ni yacokire gikua ikire miaka mingi gicoka gikua. Riu he maundu mangi ndetiga gukwira ki ukerwo ni ene ukerwo ni muthuri ucio niwe baba witu na mami witu maundu mangi ni njigua manyegerera guku mwiri. Riu hindi itura riro igatia riu ri kana mwamenyerire andu itura ri watu wa kijiji walikuwa wanajua 1 2 3 they have crew na weta mundu itura ni ukumuria ona wakinya hau kambiri orangi andu hau hari njama igwetereire ya nduthi marenda kumenya gwis farothi. By the grace of God ndire ukati story he handu guthii ucokere kuria twakinya muci tondu ni nyenda andu matige kuona tari story movie wa Nigeria uheo ni ene mami na baba na baba ucio na kina andu twakinya hau ri I suffer rejection now from my mom from my dad from my brother na tikuhitania but ni makomena for nothing and there is nothing you have done against them. Tondu riu ri ni ndamene mami arauga atiriri ni ndiari kanitha muno tondu riu ndonire haria hakinya ri ndambiri kuona gikuoro ucio riu ngeurira kanitha-ini muno twatungatana na referee riu no Kenya Assembly wa Kamau na from there ndakiugire ora ndagicagorirwo gutuika gutongori makanitha ma Kenya Assembly baba Mirugi Muini Dishon Muini wetagwo edition oyo Mirugi edition gukoigira mwakine tu ni ori baba no ari bishop witu mwena ucio wa Kenya Assembly na ngisuffer rejection yari ndito muno ni ndio uhoro wa iritu ugo ni ndinge hati muiritu ungiuga atiriri Pastor Garoya wanajuri ni kinguwete kana wanajuri he mundu tukurugama gwitu umurie itakwirite no tukurugama hau nduka-ini muiritu ndigo mugwetarito ndakore tondu ni kumustom umurie atiriri mundu tondu mwathomaga nake ni athakana iritu ni agukwira we nginya ni anyitaga uguo akanomia kero ngarira ngaruga na kimundu kira kirarira uguo ni kimundu kigima ni mundu mugima mundu ngigia twana twake riu menya maundu acio ndirario muthi ni tukumukora hau by the grace of God gisapa rejection gwitu riu niguo ndonire there is no hope here and I decided ngiumagara na maguru ngendia ngoko mundu mwakeheni ni akohe wira na niguo okire akigua na akira baba agituma ni ndendia waru ciothe indo ciothe kila kindu no ari na plan itakumegweta ha he maundu mangi tari murugamo wa itho wa Kamau baba muciari katukinyira hau twakinya Nairobi ri ndatinia kundu kuingi muno tondu he kundu itana kuhe aingi kurutira thogithi wone ithano arikirire ha okori kwenda ngurutire tondu twi nawe haha ri nigukuania riri ni ithanwa riri ngwikira thogithi baadaye riri ni ithanwa no agutema riri ni ithanwa na ni marakwira mwato koci ukiria haya rugano ruingi it is a long story kajiga thogithi hau ni ngwikira producer ni amakire ana arugama nigetha azum kwenda ako zoom zoom riri riu kuma haha riri ni ithanwa kuma haha kuma haha rigoka nginya haha haya no ngirora ri ni rugano ruingi haha ni ngukuonia haha urona haumirite tamune hau haithano nigetha haha ithano ni ithano kuma haha nginya haha karugano kau ni uguthi kuherwo mbere gaithanwa na kange ngukuonia mwena kari mwena uyu ungi ngirora no ici ingi ni ngukwira maya ni mawira uriku kenja ehithe kuguru so it is a lie yani we mwiri waku yuire irema
na hĩndĩ ĩyo nduonete accident nĩ harĩa rĩu tũtio twakinya kwa accident nĩ harĩa itangiuga atĩrĩrĩ barothi reke njĩka na Kenya thai niĩ ona rĩngĩ akana rĩa mũgaa rĩu we ũngĩthiĩ na Kenya thai ũngĩkorwo hana kanda ingĩ mũndũ acemanagia ũkarigwo atĩrĩrĩ karĩire makatũra haimba mĩtĩ igũrũ. By the grace of God ndaroga kũndũ kũingĩ mũno ithe no wa gũtinia narĩo ithe no tũgũthiĩ kũmenyera kũrĩa mũciĩ twakinya kamenda kũraga mwana wende kuma gũkũ nginya rĩu rĩ utakĩrĩ ũrakinya rĩrĩ aho nona gaka nĩ kahiũ ona gaka nĩ kahiũ gaka nona gatinĩti mũkiha ũrĩkũ ona ũyũ nĩ mũkiha wĩ haha no rĩu tũtikĩrĩ wa gũka kwĩrana kuonania mwĩrĩ rĩu rĩ nĩgetha ana andũ magĩtungata Ngai kũrĩ andũ aboca matuĩke ake akamenda ũguo nĩgetha mamũtungatĩre ingĩrika maũndũ macio njigua ndamaka ngaigua thakame yambi gũteng'era rĩu ona ngĩteng'era haha ngĩtia tũmaĩ no ndinakĩamba gwĩtia tũmaĩ. By the grace of God ndafuata ndagerire rejection yarĩ nditũ mũno handũ ndakinyire I decided ndiendaga kuuga ũguo uga rĩu he handũ hakinya you want to commit a suicide Najua baba nĩ manjethire mũno marĩ kũnjetha nginya kĩrurumo-inĩ kĩa nyina mũkora no ndigane na icio mũno wenda kũruta muoyo we it is a long story wona tũgĩtungatĩra Ngai ti kwenda toni okay ngiuga atĩrĩrĩ njokie thutha ndaingĩrirwo nĩ roho mũũru wa ngoma ngiuga reke niĩ gũtũra ndenda gũthoma niĩ gĩthomo gĩakwa ndiathomaga ngatonga kana ngagacĩra ndendaga gũthoma ngathiĩ kũndũ ta Iran Iraq wehere Kenya naigua kũrĩa ndauga niĩ ndendaga gũthoma thiĩ Iran Iraq North Korea Afghanistan Syria ona andũ ndambi kũhunjia ahunjia arĩa manjũĩ nginya andũ arĩa mamenyete nginya mũhunjia gũkora kũguo cio ndete kĩroho nĩ agũkwĩra horo wakwa nĩ agũkwĩra ndamwĩra niĩ ndenda gũthiĩ Syria my life nilitamani kwenda Syria sana ukarue nigite rĩrĩ unawasa rejection umepita mambo mengi mundu atarenda you want to revenge your life okay man of war everything you want hiyo uchungu hakuna mtu anakupenda hakuna mtu anakutaka katika maisha haya ndwathe mutumia ngwenda tutungane nake ndiye kana tukumukora etagwo Wanjeri she is my sister ucio niwe ungikwira maundu maria na mathina maria turite na no igwa ru baba muturira wake wathukana baba ndaikara muturira wake na ti kwenda gwake rĩu nĩ he mũndũ era baba rĩu rĩ nĩ ngwandĩkithia mwana waku wĩra ĩno nĩ ĩtagwo total rejection na ngĩkorwo ndũrĩ wa suffer rejection and that's why mũndũ angĩjena na rejection I take time ona kaba ngomi ũtukũ ngĩarĩri mũndũ ũcio kana ndĩmwethe tondũ ndauma kũ mũndũ ũcio hĩndĩ anjĩrire nĩ agũthi kũnyandĩkithia wĩra na akĩra baba nyendi indo ciothe na ngeri everything na ngĩrigwo tũma gwitũ mũcina tũma gwitũ gũthi gwitũ nĩ mathaa maya kana mathaa merĩ na nuthu kũringana na ngari ĩrĩa wĩ nayo twathie rĩ twakinya Nairobi nake rĩ ndaroga maũndũ maingĩ mũno he mũndũ ingĩenda mũhũre thimũ marira rĩ akohe rũgano rwakwa etagwo Biti kana Wairimo kana mama Dave ũcio no akohe rũgano rwakwa ruothe she is my friend my closer friend my closer friend ũcio nĩwe mũtumia wa mbere gũkorwo na ũrata nake no abari citũ nĩ oĩ maũndũ marĩa mothe tũherithĩkĩte mũtitũki maũndũ maingĩ mathĩna maingĩ ruo rũingĩ maũndũ maritũ mangĩ ũtangĩhota kũheana mbere ya andũ rĩu ũyũ tuoka twakinya nake Nairobi rĩ niĩ ndioĩ Nairobi wega twakinya tea room rĩ akĩnjĩtia kĩbandĩ akĩnjĩtia mbeca kĩnjane kũiyanagwo na akĩnjĩtia bagi na akĩnjĩtia kila kĩndũ twakinya hau tũgĩikara thaa ithatũ ciakinya agwĩtia indo ciothe ndũrĩ kĩbandĩ ndũrĩ mbia ndũrĩ waleti ndũrĩ kĩ ndirĩ kĩndũ twakinya tea room rĩ nĩgwa njĩrire tũraikũrũka mwena wa Zimmerman no rĩu rĩtwa Zimmerman rĩagwetwo ndona tarĩ mũrĩmo rĩu wairo wa Toro Zimmerman rĩu mũthĩ nĩguo thiaga ona rĩmwe nĩ thiaga Zimmerman ndaikara ũguo ndathi harĩa Mirema ngarora kĩrabu kĩrĩa gĩtagwo Mirema gĩakoragwo hau gĩtirĩ hota nĩ ho twambire gũkinya Mirema bar hau
twakinyamire Mabale nĩ thaa 4 cia ũtukũ akĩjamba wikare haha nĩ ndĩroka kĩikara mathani mathire thaa 5 igĩkinya thaa 6 nĩguo anjire tũingĩre na gũkũ thaa 6 cia ũtukũ tũkĩingĩra gacĩra kau getagwo base rĩu nĩ menyagwo mũthĩ nĩ base hau ũguo igagĩrĩra gakuĩra no mĩrũ kwari manyo ma ndũma turakĩra masiwage rĩu harĩa ndigire rĩ andigire gatagata-inĩ ka matomboya na thaa 6 cia ũtukũ gũkĩhũrwo rithathi ngĩkoma mũtaro-inĩ ndakoma mũtaro-inĩ rĩ harĩa ndeiguĩrĩire harĩa ndamenyire rĩ nĩ ngĩigua rithathi nĩ ciahora ngiumĩra na bara o pore pore ngiumĩra rĩu ndiũĩ nĩ kũ ngĩnyita bara njihũrĩte mũtondo my brother nĩ arikana nĩ arikana kabethiti kakĩrĩa hete getagwo The Rock ono wanu waga restaurant what you smell nĩguo acorete gũkũ rĩu ndaingĩra harĩa rĩ mũndũ ambere gũtungana nake harĩa ngĩoka ngĩamba kabagi ndati tũrario horo wa thaa 6 cia ũtukũ ndaumĩra bara ya Roysambu harĩ na roundabout rĩu ndiamĩaka nĩ nyambate ona kũu ndanyitire njĩra ya Gĩthũrai ngĩthiĩ Gĩthũrai ngĩkinya kĩndũ thaa 10 au ndiamenya kwarĩ thaa cigana ngĩtungana na mũjeshi ũrakuire juice ũragũtheirwo nĩ ngari agĩkĩra harĩa kahawa nĩ ngoria my brother ũcio ngĩmũjeshi ndĩmũrie rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ariganĩre etagwo atĩa no nĩ tũkũ ararĩ mũnginya mũrata wa my brother hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 9 thaa 10 hau ũguo nĩguo anjũririe where are you going nĩ kĩ kĩũru wahana ũguo ũyũ mũkumĩte nake gĩcagi ũgathiĩ gũgwethera wĩra ekũ hĩndĩ ĩyo agũtiga matongo ũyũ nĩ andigire na njĩrire kethi ũkĩogĩrwo nĩgetha ũtwarwo wĩra ũingĩrio wĩra ndiamuonire rĩngĩ ndirĩ communication gũtirĩ na kĩ kĩbandĩ nĩ yoya na indo ciothe na mbeca ciothe nĩ athiĩ acoka na kũrĩa mũciĩ athire akĩra my dad atĩrĩrĩ your son nĩ andĩkwo wĩra na nĩ agũikara onokorwo ti matukũ maingĩ rĩ nĩ agũikara ta mĩeri 6 kana mwaka ũmwe mũtarĩ mwaranĩria nĩ tondũ wa kũrĩa andĩkwo wĩra wa Twiga industry ngakĩanga andũ rĩu nĩ ngĩthiĩ ngĩteithio nĩ mũjeshi ũcio nĩ wanyingĩrire kwa jeshi kũu ndaingĩra kwa jeshi akĩnjia agĩthiĩ akĩhe tũtanda tũtũ makomaga no mĩao nĩ maheagwo nyũmba kũu akĩnjia ũrĩa ikaraga gũkũ harĩa cukari rĩu harĩa cukari na ĩno ka barracks nginya nyũmba ĩyo no ngũtware nginya kũu ingĩingĩra kũu thĩinĩ twakinya thaa 7 oka akangĩra ngoya thani akanjĩra njoe irio nilika huko for adulation na gũkinya hĩndĩ nĩ akĩndeithirie what I can do in life he was my close friend onoko nĩ anyuaga ndimenaga mũndũ nĩ kũnyua kwarĩ na honokia ingĩ mũno kũu kwarĩ andũ maugaga nĩ athingu but this guy stood with me na mũndũ wĩtwo Moses Kamau by the grace of God gĩcoka ngĩkiuma ngĩgo kwarĩa kũrĩa Thĩka ngĩkinyita njĩra ya Thĩka ngĩkinya harĩa handũ hetagwo U-shop ndirĩ ona Andrew etagwo U-shop kana etagwo U-shop harĩa Thĩka na no ndacokire ngĩkoma that date how U-shop ngĩũrĩrĩria njĩra ya gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Del Monte tondũ ndaigua maya nĩko arutaga Del Monte na wambere ndakomire hau U-shop gĩcoka the following day ngĩtembea magũrũ nginya kũrĩa Del Monte and that place nĩguo ndacabĩire rejection nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndikari hau mũno hau nĩ ũndũ wa gũtũria ndũgũ na ũrata witũ nawe na andũ angĩ but I suffer he mũtumia njethaga nginya ũmũthĩ ũyũ na Ngai ũrĩa mũtumia ũcio ko no ũnyone harĩa ũkanyona mama Brayo ndiĩ kana atũra muoyo kana akuire na mũtumia wĩtagwo mama Maduri those two mama mmoja na tondũ rĩigua ndakinya kũu okay niliteseka hapo he nyumba he duka yetagwo Gandũ harĩa Del Monte nĩrariganĩra wapendwa hao walisimama na mimi sana mũtumia ũcio nginya aya he handũ athia akandigĩra irio akaruga irio agacitiga handũ gĩthaka-inĩ ngathi ngoya irio no anjĩrie nĩ Ngai wa mũtongorĩtie niĩ ndiamwĩrĩte mathĩna makwa nĩ njũĩ kũhitha njega yakwa ngwĩciria tũikarĩte na mĩaka mĩingĩ ndũĩ mũtũrĩre wakwa mũno nĩ hĩndĩ ũrathiĩ no rĩu nĩ tondũ wa kũgerera maũndũ maritũ na waĩra mũndũ thĩna waku rĩ ĩgakorwo nĩyo weapon ya gũkũnina harĩa ũtigarĩte na harĩa ũkinyĩte he mũhunjia etagwo Baba Kagua wa Del Monte Christian Church ndathi kũu nĩ augire atĩrĩ this man ona hana ũguo hana rĩ anaonekana ni mtumishi wa Bwana aje ndiye mtumishi wa Bwana I denied to become a servant of God I refused to become a servant of God
and I make a decision upon my life ni ndigatungatira Ngai angikoma thina maya ngeraga no wa mbere ndingenywa thigara ndingenywa njohi atumia ndari guoya wao muno ni ungiari ndire kundoria ndomira muiritu kana mutumia okay ni atumi natukuga ati ndina wonjo wa mwiri asha unyitore ndamini but there is that thing ili kama hali katika ndani ya maisha yangu na nindenda guthi matuini no ninderaga Ngai korwo wanjigua no undeithie uhonokie unjenjie ugarure muturire wako Faruthi ndaruga maundu maingi muno niguo ndacokire ngithie haria thika makongeni waingira Kenyatta Primary he kirabu kietagwo Saiso Park Saiso Park kianyitanite bush hote ba Kinyothi na Kinadu kunu ko ndabiri gwika wira wa Kinyothi no ndakite kothia ndaheanite last week andu ndekite kothia massage na Kinadu rugethi hau Saiso Park na mutumia umwe etagwo ni mukarijini etagwo Chepkerong alikuwa naitwa nani Chepkerong something like that akijira ati you look there like a servant of God wiro ni mwega kweli nawe because you are a servant of God guka kumwega tumia guku mithia-ini ya nyondo guku kumeka masaji guku ithuri-ini na cierori na you are a servant of God is it good gimera diendaga but because this is a career area ndathomeire ki na whatever and aikorwo agioka hau maita maingi muno hindu ndahikite na ndari na undu wa undu gukana ki no ndimurute wira nginya umuthi akakuja akanakuwa nakuja hapo wakati mwingine tunakutana kwa church anasema why you ever be serious in the church kono no tohote kuingira kanitha-ini wa Jafine wa Happy Church toria muhunjia hau atura muhunjia wako uga atiri I have been Africa na thieta mabũrũri mothe but this man is a ever serious man in Africa Faruthi ni ndiathekaga ndiari gikeno ndiari thayo ndiari atia I ever been serious in my life that is ever serious they know amatorire-ini wakwa from there ni ndagicokire ngithi ndirio kou ukirwo kwina kambuni irandikana wira and I was employed there and I worked there andu makihe maritwa maingi njui kuri andu maranyonia testimony no manjuri wa na nitakuonyesha hiyo message ningetamani uongee na mtu ambaye anaitwa Paulo Gatua na Moses Mwangangi aliniona for almost 18 years 20 years aranyonire juice thini wa Faruthi TV Ngai akorathime muno for 20 years andu ingi moi ni mimi nilienda sikai kwi mundu tukuhuria thimu nawe haha etagwo Mire Wanjiru Sabasaba na kesho ngetagwo Idethia Mombatha Idethi no wahotire gutukatuma andu mamenye I'm still alive etagwo Idethi something like that na ndaikaranga ku Ngai no arenda ndimutungatire Ngai no arenda ndimumathie muturire ukigacira muturire ugiikara wega na ngiambi gutongoria muturire ngikona kiama ndireta vet kana njo aya ni maradirikana Moses ni mararika twikona kwaya twetaga vet ministry twamitaga Voice of End Time tukihingura kwaya haria Greston Christian Church na Ngai agikorwo mwihokeku muno na Ngai witu agikorwo watha nyingi muno but muthenya umwe ni ndakorirwo ni kimwana ndatinia kundu kuingi muno maundu tondu ingiheana ruothe no tunini ha for 2 years tuheanaga rugano rwakwa ngikorwo njikarite uguo kimwana kimwe gikija ati Mungu anataka uende ukamtumikie kabla tuthike hapo kuna msichana ambaye unenyonia ha mwandika kaundu na riu ni murenda kutuma gwatatu he mwiritu etagwo nejo mundu ngimumenya ni andu aingi mangimumenya aria tathoma no Christian Church etagwo Bethi etagwo Bethi wa boy wa muthuri wa haria andu etagwo Kiganjo Gatundu she was intercessor twathiana nake kuhoya thaa 10 kanitha-ini na family getagwo ya metagwo ati kia niletwa ni yarigania ni miaka mingi mino mithiru muthenya umwe tukima morning devotion ire ayuka akijia atiriwe mundu wa Ngai ni ndona ni unyendete no ni uremagwo ni kunjira ni unyendete no ni uremagwo kunjira ilami ndiahotie kumwira yes or no ngithithina ngimaka ngimuri akijani ni Ngai uranjirire no ni ndaremirwo ni kumwira kana ca na ngiamba kumutuma uthu
no igwa ngoro yakwa ĩrĩa ori muru no tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai na njĩra no nĩ ma no amwendete no ndũngĩamwĩrire rĩu nĩ mwendete no ndũngĩhota rĩu nĩ ũrĩa mũratungatĩra Ngai rĩ nĩ mũratungatĩra Ngai ndũngĩhota kũmwĩra you cannot enable to tell her hawezi ukamwambia hawezi ukamwelezea jambo lolote tukiuma mahoya thaa 10 rĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai mũno na timu ĩrĩa twahoyaga tukiuma mahoya rĩ akĩnjĩra nĩ ndika kwari mweri ekengwete mitambo yo tu onoko rĩngĩ ti wega no ririkane ndikane kayo ka mũingĩ kana inoro rĩa hingũragĩrwo Thika either nĩguo inoro rĩa hingũrirwo kana kayo one of the station tũkĩũka ũguo akĩnjĩra atĩrĩ akĩngora nĩ okaga kũnjerera kũrĩa harĩa ndarutagĩra wĩra tondũ niĩ ndarĩ recorder wa kũrekondi maũndũ mothe na kĩna andũ na andũ rĩu na andũ nĩ monaga ta ndĩrafavor andũ nĩ monaga nginya ma supervisor na kĩna andũ na andũ twegwa goka kanjerera tũkari kiugo kĩa Ngai tũkahoya mũiretu agoka no kiugo kĩa Ngai tu kiugo kĩa Ngai by the way ona tũtiumire twĩranĩte I love you tigo hĩndĩ anjĩrie kiugo kĩu nĩ njũĩ nĩ anjenda no ndũreka atĩ ndĩrenda kũnjĩra and by the grace of God gũgĩkinya hĩndĩ number 20 yari 21 and that 24 agioka akĩnjĩra atĩ there is something I would like to share with you nĩngũthiĩ kũrora mbica ciakwa nĩngũrora album-inĩ yakwa nĩngakuonia mbica icio nginya rĩu thia harĩa KU GSU harĩa njĩra ya gũthiĩ ũguo I recall those things nĩkĩ barothi wake ndo ata suspect ndio tuhe rũgano rwaku we tũngĩtua gũtara na producer ta ndoraga harĩa rĩ uti mũndũ tarĩ karũgano hakuna virgins huku wanaume kwanza Anita ego ria na jago nzao ego ka statement kau agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ kugu wali secret lover secret admirer kũrĩa andũ acio makoragwo atĩrĩrĩ they are just like that no ni ndatuĩte matu atĩrĩrĩ rĩmwe no igwa nĩ amwenda no no auga ndũkahikania ndika nginya mũthĩ nĩ nyona njuĩre yake ĩrĩa yakinya haha ng'ong'o no nĩ ari njuĩre kinyĩte haha ng'ong'o Anita rĩu rĩ mũthenya ũmwe agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtiehirie nĩ wega kuuga ma ona gũtirĩ ũndũ wakinyire atĩa kana hau no nyendete Ngai na nĩ twendete Ngai mũno na nĩ wona nĩ ndatongoragia twahũraga ndarama he mũndũ harĩa hetagwo Kamwaũra na Ikuru wĩtagwo wa gathe twahũraga ndarama nake ndĩna mbica icio ciothe korobai ndakũbangĩire ndaugĩte nĩ ũgũka gĩtenga ngoro-inĩ icio mbica that is me to nĩ nyendete kũiga documentary ũngĩũka nginya mabuku makwa marĩa ndathoma natharĩ ndĩa maigĩte ma natharĩ nilikuwa nimeiweka hapo ũngĩũka ũnjũria ona ngiuma kanitha wa Gĩtengera thaa ici ona tiga kanitha wa Gĩtengera harĩa ndambĩrĩirie gũtungata kanitha wa Kingdom Seekers na gũkũ kũndũ nĩ ngũkuonia kanitha wa Kingdom Seekers harĩa twambĩrĩirie gũtungata nĩ ngũkũrehera ũnjĩtie mabuku macio nĩ ngũkuonia nginya matangatho marĩa ndatangatha makanitha miaka 15 ĩrĩa ngoretwo kanitha wa Kingdom Seekers I can give you all the information ya ministry na kĩ ona gwitũ thaa ici ngiuma atĩ gũtuĩka ona nĩ ndahurũka thaa ici nĩ ndakua kanitha ndũngĩtuba ona ngũkwĩra mũcumari wa mbere ici mbeca cia kamera ona woka ngũkũrutĩra mathabu mothe ma mbeca cia kamera marine board tarũgu marine board ci hau oraigua andũ makiuga pastor witũ nĩ mũtongu acirika gwitũ na maranjigua meha nĩ ndamona mauga pastor nĩ mũtongu mũno tondũ ndametagia mbia no ndingĩhota niĩ ndihotaga gwĩtia andũ mbeca na ndingĩkũhoya ũteithio no ũrĩkũ ndihotaga we no ũheaga surprise ũgatũma ndingĩrĩra Ngai ona tarũgu igwĩta gũkoma wabici haha ndĩrĩre Ngai ndacoka ndauga ndahota kuga mbu andũ marigwo kai barodi iteire andũ gũkũ ndakuhoera kũu twakinya hau rĩ agĩũka akĩnjĩra ciugo ciarĩ nditũ mũno akĩnjĩra nĩ njũĩ ngoro yaku no ikarage wĩ atĩrĩrĩ Ngai angĩkenda no twĩke ũhiki icigo ciake cia iria njĩrire no akĩnjĩra atĩrĩrĩ I want to go home kwarĩ mweri 21 ndikariganĩrwo na he mũtumia wa Kĩraita ngwenda rĩtwa rĩa Kĩraita mũthuri etagwo Kĩraita nĩ najua watu wanamjua nikiwataja tondũ ndienda ũguo andũ matigo mahangĩte hakiri tukimumagaria twĩ niĩ na mũtumia wa Kĩraita etagwo wa Ngarĩ wa Kĩraita ukiona mũndũ nĩ athii ũguo agĩtwĩra athi mũciĩ no nĩ agoka next week but he told me this tũria Ngai ũcio ũkoragwo nake no tũria ũthingu ũcio ũkoragwo naguo nĩ mwĩrĩtu ũrakũra nĩ ndathi gwitũ Gatũndũ na ingĩkaga gũcoka rĩ ingĩkaga gwĩka atĩa gũcoka ũgatũria ũthingu na ũgatũria ũhoro waku no nĩ ũmwendete na tũkĩmumagaria na nĩ ũhoro aroiga na tũkĩmumagaria
tukimumagari tukimukinyia we he kambuni yetu Kenya Cutting twamumagari haria rugongo haria andu mahaicagira haria rugongo kakari handu kahua-ini no matatu cia kinyaga twakinya hau ri tukiuga ni akwahiri. God bless you. Turia ngai ukirekereria mundu wendete athie reke ngweherogana ona ginya auria producer areko twakinya hau ri tukiuga ni akwahiri. God bless you. I wish you the best. May God be bless you. Nejo nginya kuri andu maramenya mundu wetagwo gagatua na andu angi hau no mamenye na andu aigana ona hanini na akihaisha matatu nyanjirie ciugo na akirira akiwa tungikaga kuonana ugaturio thingu ni tukonanira igo no ni ngoka next week ngimera God bless you so much no rugutiari kiundu kiu kia moyo uyu nona kiundu kiu ati giakuga you need this person you need and she went athiere si tukarudi na mutumia akaraita hali gati ya wendo rure and she went na agethie no ni ndakimenya ni agucoka Saturday rigi Saturday ni ngere sister yake akioka arenda gutwira pastor mukwaje majitawa pastor majitawa pastor watu ni ngiona ni aragieka muno akije he fulani ni murwaru nega tondu thibitari riu mwiretu ucio na tikweru arithia tikweru arithia twathi kumuona thibitari ri ni ndetigirite thibitari ya Gatundu nginya umuthi ni ndetigirite thibitari ya Gatundu twathi twaingira hau Gatundu thibitari ri ni ndirikanaga twakoria githathaia Ngai tukigaithania na mamu wao haria kiganjo karibu sana sister ciake no ni ari mukeni muno aishoka agitwira atiriri Jesu ni aroka konjira ati Jesu aroka akamucerera thibitari Jesu ni aroka kumuona maguka magakenanira na kinadu nadu na tugetigana na tugicoka ithwe na gukotheka so from there twacoke kuona sister yake okana kieha na maithori na twekirwo Beth she's no more kwaja kuire gikuo some motion badori ya family ya waterere I'm very sorry na ndia apologize ginya family tondu ginya muthi ni aratakwa rĩngĩ maranyona rĩngĩ no ndurumuke ironda no ndikwenda kurumuke ironda nikio ndiakwira ona gwĩ kuingi twaroga kũu kuingi muno and from there rĩu twathie ri twari na Faru hebisha tu nacio tuhoreirwo ha tugithie ona ngiamururi agithii kwa athiketwo akwite asmairete muno ona ni umenya andu marathie matu-ini ukimenya andu marathie kwa ngoma na matu-ini ta mundu agĩuka gũtwĩkana ni onaga kuri arathie amwe maikagia mateke angimekaga atia so na tugithima thiko tugithima oboresi na kanitha ugo hindi no muratigana nigetha murekererie thie Gatundu ri ciugo cia kwira akwira turio thingu anjiraga atiri turio thingu ni ngui eke njuge cio iria njiri nya ndaigua tha ngui I wish kama mutumia akiraite ha dia turaga kokani ni aturaga ka tondu ni akata taigana ungitara kuma 2001 kwa 2001 aka 2001 kana tu hau and ungitara utweke ni kindu miaka 20 years no ciugo iria njiri atiri ni ngui ani njira wendete Ngai no ndaguthaitha ona ni njui he mundu etagwo Karo etagwo foreman etagwo Kiruga etagwo Karuga kana Kiruga ni anyonagira muno njiraga atiri witua gukuria wi muhonoki muhiki waku ri hari ikarita hari njana mutiendaga kuruta wira riu ajogothaga no gutiari ati that deep relationship no ciugo iria njirie ni ici ndukanatige thingu na ndukanatige Ngai na tungikaga kuona ni agukuri tukonania matu-ini na ndukanatige njira cia Ngai na ndukanatige kuhoya guhoyaga watu ambao wanajua tulikuwa tunashiriki hiyo kanisa na Reverend Moirore he know about this story na from there agikwira ni guka next week no thia gucoka turio thingu no ingikaga gucoka na kire kimakagi ni ciugo icio ingikaga gugacoka ugaturio thi uguo ni amenyaga ni guthia ratha we Ngai nyambiti ku prepare tondu ndika haria tuikaraga na haria tunyumba tungiri waikaraga nyumba haria no nginya mangiagereire hakwa moke makinja tugithi morning devotion no igua na ni ndina mani ndiraingira gwakwa okay ni ndaingirite gwake ngimuhoera hindi ngataigua wega but okay ni ndika tukiuma mahoya maitu ma muico njirire atiriri turio thingu na Ngai ni akwendete muno no indio tukimumagaria anjirire atiriri mundu wa Ngai ni njui ni wendete Ngai muno turio thingu wa Ngai turia wihokeku wa Ngai na ingikaga gucoka tungikaga kuonana
Ũtũũrio thingu nĩ ciugo nyingĩ mũno mũndũ igatirĩrĩ ndagakorwo nĩwe ũtũmaga wage kũhikania niĩ ngĩrĩ mũndũ ndakenda kũmwĩtĩra ũhiki mũnene mũno kwanja ngwendaga kwambia mission ĩno njuge atĩrĩrĩ no nĩ ongũrĩkĩrĩri nayo reke ndĩkie na kiugo kĩu ngwendaga kwambia nakĩo rĩu nĩ gũtũhĩngĩca tondũ kũgweta rĩu no ana gũkinya hau tũkorwo tũriganĩire mũndũ eho na nĩngũka nake gũkũ mĩtambo-inĩ ona rĩngĩ tũrĩ onake haha tondũ Biblia yugaga andũ erĩ manyitana matuĩkaga kĩndũ kĩmwe koguo ndĩ na mũndũ ũguo we wiki ũguo nake ndĩ nake tondũ Biblia yugaga erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe mũtige kũhĩngĩcwo atĩ andũ manyitaga tuĩka kĩndũ kĩmwe nĩkĩo wiki haha no marĩ nake barothi gaskando kangĩ gekĩkĩte na gaskando kau no ngũkaheana haha rĩu thoni nĩ irathirire na guoya nĩ ũrathirire gaskando kau ndambia testimony ĩno rĩ pressure yothe ĩragwa thĩ rĩu ndiĩ pressure rĩu rĩ Bethi akĩenda mũgwete tu tũgĩkĩmũmagaria twĩna mũtumia Kĩraita nginya harĩa stage na akatuaga na Kĩraita harĩa ũtũraga kana mũtumia wake kũrĩa atũraga oko na Paulo Gatua tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrathikĩrĩria this testimony kana Mwangangi kana Idethi acio othe nĩ moĩ mũtumia ũcio wa Kĩraita mamwĩre tu I'm looking for her ngamwĩra thengiũ nĩ nyendaga kũmuona tu after 20 years na he mũndũ ũcio wandwaraga thibitarĩ tagwo Paulo Gatua no rĩu ndĩramuonire mbica-inĩ nĩ atungũhire tũronanire nake mĩtambo-inĩ no ngĩ nĩ ngũkuoni message yake aranyandĩkĩra anjia mũndũ angaitũria twainaga nake kwae no nĩ atungurio nĩ kũmwĩra wakwa agĩthire no nawe warĩ mũtungu we tũkwĩra andũ harĩa wamũkĩrĩa wahĩnjĩire kũrĩa ndahĩnjĩire no rĩu hĩndĩ ciugo iria cinjaragĩria nginya ũmũthĩ tamaka ciugo nginya ciake rĩmwe nĩ njiguaga akĩnjĩra ona rĩngĩ ngirĩte ũguo Bethi Ngai wanjĩra atĩrĩ tũũrio thingu tũũrio thi tia wetha hau hangĩ ndauga harĩa niĩ ciugo iria njiguaga nĩ tũũrio thingu tũũrio thingu no tũũri Ngai na tũngĩkaga kuonana ndũkanagarũrũke na shida ende na tũgethi mathiko na mathiko nginya harĩa athikirwo kahũa-inĩ ndirikana athikirwo handũ kahũa-inĩ na harĩa kĩanda ta mũkawari kĩganda kĩa kahũa kũu kwao na hau kĩana and by the grace of God tũgĩcoka tũgĩtungatĩra Ngai no ndũkĩrĩ wacoka hau harĩa athikirwo ona ndiĩ ndacoka nako ona gũtiarĩ atĩ that whatever mwathani akumia mũno Barothi mbura ta ici tũngĩcionako rĩu rĩ ngĩcoka na tũkĩambia gũtungatĩra Ngai ngĩambia kũhunjia na gũkũ Soane Kenya Cutting kũguo there was preaching every morning na andũ metagwo Kibore marĩ the wa Kisii guys ndirikanaga andũ aingĩ he mũndũ wetagwo Mũrĩgĩ na Mũrĩgĩ nĩ wacokire kũhikia etagwo atia Elizabeth ũcio arĩ Mũkalenjin although njigua story ingĩ ndiendaga gũcikinyĩra ndiĩ no wohirwo ndiĩ nĩ atĩa gwathire ndiĩ kũhana atĩa and we serve God there tũgĩtungatĩra Ngai rĩu he mũndũ andeithire mũno wetagwo Marea arĩ Maragori nĩkĩo njuga Bushele andeithagia Bushele kamĩra Bushele mũno nĩ wamenyire ngamenya kĩmbaruhia mũno and finally ndokire ngĩũka wĩra mũthenya ũmwe rũcinĩ tũgĩtũngana na kĩmwana kĩnini gĩkĩnjĩra we Mungu anataka wende ukamtumikie ndiĩ mũndũ wetagwo Caleb mũndũ wa security wetagwo Caleb ndikana atũraga muoyo hwainĩ kĩmwana kĩu gĩkĩnjarĩria gĩkĩnjetera ho Mungu anataka wende ukamtumikie anjia ũguo Monday rĩ tũkĩgwa na rori ĩkuĩte andũ othe a wĩra Tuesday tukigwa na ngari rũcinĩ Wednesday tukigwa na ngari Thursday Friday Saturday iyo niyo yanyumanirie piu niyo ndatukire mutwe kuma haha nginya na haha thutha ongerora na nĩngũkuonia kanyamũ kangĩ haha tukĩrĩkia ndagwa na ngari na ũguo kona kwa kwa nyiheire rĩu nĩ ngũkũ rĩu kũu nĩ thibitarĩ twagwa na ngari rĩ mayanko nĩ makĩrirwo na kuma hau rĩ wiki ng'ima rĩu nginya wiki I thank God because of Paulo Gatua tondũ ndiendaga kũmwĩra na mũirĩtu arĩ supervisor wakwa etagwo Shiro na nĩ marĩ mũirĩtu Shiro Kahama etagwo Shiro Kahama kana etagwo atĩ anga Shiro Kahama
na sister yake atagwa Shiko Kahama ciana icio ndaciendete tari ciana tuciaranĩirwo hamwe no rwona andu mukendera ta muciaranĩirwo hamwe na agimetagwo ide agimetagwo Shiko kai kana andu aingi ni miaka 20 riu ndia kwihora miaka 20 rathi guthira muthenya ucio accident akuhithano made ndakwira horo wa made hwaini Tuesday rucini Wednesday Thursday na Friday na riu Saturday na ndirenda kwira andu riu hindi no tureka uguo ri ndirenda kwira andu na ndika Paulo Gatua niwe wanjoire rita rĩa mbere tukumena ndereba etagwo John ona gutuika andu amwe ndaiguire ni mathirire mwene makuire mwanga ni mekiria aria magwa nao aria ona andu amwe makioya hari arori yagwa nginya Paulo Gatua uyu arake akioya watu wale walianguka pale wengine they are not alive nderirwo rugano rwa andu aingi muno ni mathirire na Paulo Gatua ni macokire magikuka na ndereba umwe wa kambuni wetagwo John makindwara Thika Medical no Thika Medical matiambire kumenya ati ni it is a my goodness Gavito ni mwehokeku I know Paulo Gatua no amenye na my brother ucio gukora no cio ngi wakuire kabata ngiakuire no ngiakwe story na nejuga nikyo nyendete my brother uyu onoko ni anyuaga hindi yo ri my brother ambiri kunywa muno ni guikaraga thibitari ukona mundu ni akua mena brother yaku okehera uyu ni akua ni ataende kukupatia story na wona accident ukiumako hidio accident cia bereri naigwa ndewira I was somebody ikarete wega mundu wa Ngai undu tangihoya mundu uteithio ndu mona ndi mwitei okay ndarike mwana gitei andu aya mendete guthera ndi ndambi ko okay ndege ko ndio akiwa ndi mutheru na mundu ranjiria atire tuthuti tutu na kiria ri at that time ne ndamuthia ngacenjia nguo thaa 7 no mia rukoria aravu hefe fa Ngai ahete ya kwendeka ni andu oguo tu after rejection ile ndagareire na njira ndore mundu wothe ogeraga rejection ni kinyaga mwisho na yakinya mwisho Ngai agakotoma wendeke Ngai agutua kiria arenda utwike Ngai agutua kiria arenda guthondeka ni ukinyanire oguo naona accident muthenya ungi no nginya thie wira ndo mnyere undu enda kwira andu hindi ya mbere ndia hatire sini hapa tu muthirimo haha no ndaringirwo haho na niko mathi na twitwarwo thibitari aria tukiheo para twaherwo panado na ki twatwarwo medical ya Thika rita rĩa mbere mande yo rori yagwire haria etagwo Mwangari ndigirikanaga maritwa macio ndirikanaga maritwa macio etagwo Mwangari kana Mwangari I cannot remember that twathi twathondekwo muthenya uyu ungi iria ningi ya ndeithiri muno na hii watu wengi wanakumbuka pale Blue Post haria Blue Post ukiambata oguo ri hau iyo niyo yendete konyumania maguru riu baruthi icio ni kionjo kai njokete ngagi accident cigana ona de pastor na ngari igathira yothe ngari ine kari watumire bump ya Westland igekirwo haria Safaricom nduthiuria haria Parkland police station tuthi nawe na ngwitire ahunjia fulani na aria mokire makinjoya hau iyo niyo yatumire ngeke juzi tu mwaka wa iyo ndagaragaria ngari igika ndagaragaria 280 riu kogwa na ngari kiuti kindu kingimakia kana wika ateno ndikigwaga Ngai ni andu rire urendaga na kiria ndaga gwaka thiini wakwa na kuonia andu ni kuri uhotani wa Ngai Ngai wa mwe amurathime so rure kuma hau ri ngehitha he mwiritu itamenyaga kuri ari etagwo Teresia u Paulo Gatua mwiritu ucio etagwo atia tondũ Paulo Gatua ni ngumuhorera thimo tauma tondũ ndionire namba yake madam ucio athomagira secondary fulani Ngai amuheire murigo upon my life etagwo Teresia ndikiririkana etagwo Waithera Kanao etagwo Teresa ndikiririkana okaga ario secondary uria ungigia murigo wa mundu ndari andu ndari ameka hindi kwanje riu hindi ndoka Paulo Gatua God bless you so much wherever you are we kuria Thika ani je muthenya muno agiuka ha wira baruthi utariri baruthi uria waikana na ni thibitari na my brother maji ya mado arari no me utira hindi no moka kujikari thibitari ri umenye kwi mwatuku mutwe no a develop kindu gitagwo meningitis etagwo meningitis kana ki ni resort riu ndoraga cia maratathi meningitis ruo roka gukerwo ni ukuire ukoyo uroretio amoshari si mara moja na si mara mbili na sio mara tatu nimepelekwa moshari I wish my brother ucio ngi wakuire I wish kama moyo
na mocarĩ ĩmũtirigicaga na kanyamũ ka green rĩu wakua rĩ ũka makũringa ũma ko mona ndũrakua rĩ ndũrĩ ho rĩ ũthayagwo na cuka ũcio ũgũkomeia wa green ũkarutwo nguo ciothe ũrĩa waciarirwo rĩu tũnyamũ tũtũ twa drip nĩkuo kũndakagĩrwo haha na harĩa magũrũ-inĩ rĩu kĩmwĩrĩ na rĩngĩ ona ũgĩikio kanyamũ kau ga kweheria wodi ũtwarwo mocarĩ rĩ okorwo andũ arĩa moĩ mocarĩ ya kĩrĩa wodi 4 ya Thika tene nĩ moĩ icianyitanĩte na mocarĩ bumper to bumper rĩu wahiũragio ũguo ũgaikorokerio hau ũroretio mocarĩ rĩngĩ nĩ ũkwĩguthagutha ũgĩũka kũingĩrio mocarĩ ũkaigua andũ a mocarĩ na Ngai arathime andũ a mocarĩ tondũ matianyumaniri no menya ũkĩingĩrio weiguĩra mocarĩ kutakuwa na bara but rĩu nĩ kwaria maragia ũru angalieni mtu kama amekufa hakuna shida ya kufanya hivi wananirudisha hii story utapatiwa na kina my brother na wale I wish kama huyo mwingine hakukufa na atatirimo kana mbere wanatwara mocarĩ si mara moja tirimwe na timeri na timatatu na mara kadhaa ugatigwa ni wahora ugatigwa ndũrĩ muoyo ugaka na rimwe andũ mocarĩ tigaga ikoroka tene mũno kuoya andũ tondũ rĩngĩ andũ amwe nĩ moyagwo na magathi rĩngĩ ũkũhorera kũrĩ arĩa moĩ hĩndĩ ĩyo ĩtarĩ level 5 yarĩ yetagwo medical level 4 nĩ moĩ tondũ level 5 ndĩakĩrĩ andũ a mũkingo na andũ arĩa me mahututi neno level 4 yaiga andũ arĩa marathiĩ unaonekana thiũri my brother makuire andũ igana na he mũndũ etagwo mũnene tondũ he andũ ndathire ngĩigua mũndũ etagwo mũnene nĩ okĩrire wa kanitha wa disciple okĩrire akiuga atĩrĩ tũrekere mandagĩtarĩ macio mothe andũ aya othe nĩ magũkua no niĩ na kahĩĩ karĩ hau no rĩu nĩ mũthuri ndakorire nĩ mwanake mũnene mũno aiguire ngĩheana testimony Kĩgoco FM aranjetha ta nĩiguĩte ga story kau and we meet and we talk akĩnjani ndarĩkiri nginya cukuru na kĩna andũ tondũ no ithuĩ twatigarĩte ngari ĩrĩa ĩngĩ yakire accident ile ngari ilifanya accident sisi tu wawili tulibaki rĩu my brother nĩo makĩnjikaragia gũkũ kũnjenjia kũgiria kĩoro wodi yo andũ matiendaga gũka tondũ nĩ andũ maremĩra andũ marethugumĩra andũ maranunga rĩu my brother okaga hetũ cohi twetagwo ciũra etagwo kĩũra ndiĩ kana ndĩromaririkane twarĩ twakanyore rĩu my brother agũthaga tũtatũ nĩgetha ahote gũikarania na andũ gũkũ tondũ niĩ no nginya kũngĩaikarire mũndũ haha na ikare na taurũ ĩna maĩ nĩ ũndũ wa no menya matũ nĩ marauma thakame na ndathithina na kĩna andũ my brother ũtũgũkorwo ũroire haha yeah from there ũguo kuona ũguo naga Ngai si alikwambia hapa atakwenda kukupatia story mingi zangu twathi twaikara ũguo rĩ ndacokire ngĩhana ta discharge ngĩcoka ngĩhirwo makĩnjokia ũtukũ rĩu hau nĩho ndairwo ngĩtwarwo St Mũrumba okay heanaga rũgano rũu nĩ rwakwĩrwo niĩ tini tondũ hĩndĩ ona we in coma rĩu handĩ aheana rwakwĩrwo rĩu rũu nĩ ti rwakwa nĩ rwakwĩrwo wakanipeleka St Mũrumba rĩu St Mũrumba nĩho monire ũyũ na matu-inĩ nĩ mareta na paradiso nĩ mareta na paradiso na tũrĩ o kũu ũguo Mohamed Bashir na mũndũ ũgwĩtwo Salma Mohamed I know I have testimony in my phone nĩ marakenire mũno matũrĩte mendete njari ũndũ ũyũ nĩgetha ahote gũteithia andũ aingĩ they are ready manjĩria maikara Sorio nĩ Mohamed Bashir mũno yeah aikara rĩu Sorio hĩndĩ ĩyo nĩ njikarĩte nao nĩo matũmire ngathoma nĩ thiĩte Mũithĩramu nĩ nduĩkĩte Mũithĩramu mĩaka ĩno mũthigiti wa dunia and I thank God because of that hau nĩ rũgano rũngĩ nĩkĩo ndĩangwĩra rũgano rwakwa tũngĩtua kũreheana in context it is a long story Mohamed Bashir nĩguo mokire makiuga tondũ mena sister yao gũkũ Kenyatta makĩnduta kũu makiuga rĩu gũkũ ndathondekwo nĩ anunga na kĩna andũ hamwe na baba makĩnje he mũthuri ũgũtũngana kũu no atwarie riboti ũyũ nĩ akuire rĩu mamionaga andũ magĩũka tondũ kwahũragwo cigino makerwo ndarĩ ho nĩ borithi ningĩ gũgatuĩka nĩ aigua makahũrwo tigai kũmaka nĩ aigua ĩkaiona rĩu cigino ciahũragwo police station ya gwitũ baba agagĩtwo police station nĩ gũtiarĩ thimũ iragĩũkire tu twende mũndũ yana thimũ twarie ma barothi ũragĩire thimũ rĩ na warie ma ndagũrire thimũ 206
206 no menya yu hindi yo titathi munere ari irio etagwo Siemens C25 ndameguria magana mugwanja ndio ne kada naho itu etagwo njiri na Sony Ericsson yari na Monyugi na Sagem na C3 etagwo Motorola C113 C117 sime nyuri toga atene Ule no kinya sigi no ngiahurirwo police station ya gwitu nigetha gutwike aikarite one ahuruka riu he anko gukora na ko ucio no atwaria report mwana wa my brother ni ahurukire ndio mami arona atumia magioka kumurehera tu ondo makimwera ni kumiriria tondu mwana ni murwa haya na mambia gucakaya riu mambia ndabiri ko boreso ndiri omwe so maitia maria monekire riu ndareho Kenyatta niguo ndahurirwo mbica ngioneka mutwe ni watukite kuma nginya haha na hena irima ni ndora maitho ni ndaga kuigua ni ndabi kurio ni gunyo guku ni ndatwika kindu hatari no there was still hope upon my life and I thank God because Sarima Wanjiru, she's my auntie, Mohamed Bashir and your family, God bless you so much wherever you are tondu riu tata ni manyitagirira makauga ndakarikio bare wika ni akogwa na mahali hari ori Baturi ni Muslim to God bless you dika mutumia yake wari dagitari na dagitari wetagwo wa mitwe uria urekire kana karia operation kara gakoragwo na sonko riu ucio ni wa fairo yako yari number 22 mundu ukenda kumigera ona Kenyatta ndikariganirwo no wokire akiuga uyu mundu tweka operation he will not survive na ndaguthi na mbere ndangirugama we agadinge kuwe nanyita no wagire ucio ndagitari wetagwo no cio wetagwo Wanyoike wa guthinja andu mitwe Kenyatta na mundu we ndagitari yako ne jo tukona ndagitari cia Kenyatta ni moya mamoya acio meka makiuga atiriri tondu riu no na ngoretwo na internal bleeding na thakame ne krotete na maitho ni morire there is no hope there is no future niguo mairiria baba mwana uyu na mwe mweka operation he will die na kana tore kiugo onokira kana na mweka maundu mothe so to survive for him ti hale tu 50-50 nyako hindo ira go survive kwa kene kedo 30% kana 20 there kuore there is no need onokono mwatumwa India muge cooperation there is no need ya kumtwara India tondu na mumtwara India it will not be possible for him to survive dari kiarogano romothe tondu from there ndio ni ukohe orogano ruingi muno nginya kuria moko mako macomokete na muturire ukirituha na Ngai aikihe the second chance to live no gwe kundu kuingi ndakorogia gitumi kia thie njike accident na gitumi kiria giatumire my sister akoragwo hana Nairobi kabaingi ukire nake ngũkũrehera mũthenya ũmwe tondũ twari nake hĩndĩ ĩngĩ ningĩ mũndũ akĩnjoera rũkũ akĩnjĩra ngũgwatũra mũtwoguo it is a little story rĩu tuongerera ndagĩka 10 nigetha ũtwĩre hĩndĩ ĩyo warĩ inakoma nĩguo heaven experience yokire kana ũkwenda kwa part 3 nĩwe kwa part 3 rĩu haha rĩ tuoka inakoma ndĩkũrĩa rĩ nĩguo mami no marahoya Reverend Edward uyu wa Kingdom arari Kingdom Seekers wa Heaven's Gate ndio natutioyaine tondu hindio twari anake anini riu ithu twamweta injirist no nyendie tigite emhunjie no amia andu magia to indo ni metiaga riu tondu riu ni ndagite to indo ho gicagi ndirenda kuingirana na andu uguo no riu ona Ngai angihe helicopter nyingira nginya no mahoyaga na mami na hau niho mami ereirwo horo wa ndungata ĩmwe ya Ngai na ni hindi ndakorwo riu ni ndeigua na Ngai agĩũka ndungata ĩyo ya Ngai nĩyo wahoya ndiĩ kana heire angani ciathiĩ ona tiga gĩkĩ kĩngĩ na kĩngĩ kĩarĩ oga ndeirema nyingĩ mũno na kĩrema ngwenda gũkuonithia tũrĩkire maĩ okay tondu riu ndathecwo cindano cia mĩini ũũ rĩ ndĩ thibitarĩ rĩ ndawa nĩ yaregire gũthiĩ ngĩgĩa na blood clot
riu ndagia na ikio he ndagitari witagwo Beatrice, God bless you wherever you are, ndio kana aturaga muoyo ndagitari Beatrice no wamunyire magego mange ni undu wa tondu wina oxygen manioro riu wina oxygen manioro ri na no amenya 5 ya irio ikiragwo ko inioro nigetha yiki ati ikoroke ndikiragwo kanua wakora mundu mu 5 wa irio ikiragirwo inioro na riu wina oxygen riu ndagitari ciogire atiri ndagitari mathire handu magikire no kai baruthi handu itana kwira he ndagitari muikamba murata wakwa muno ndamuthaithite akorwo na kindu itagwo mass killing no menya kwe nyamu itagwo mass killing thini wa thibitari ni ruo kungira riu ndeigua ndacokire rugano mwiri ngikorwo na meningitis yanyitaga uru muno riu ndamwire I know there is a no ni ndagitari ungi wani advisete dikiani advisete ugo neki akijia Anthony, the pain that you have your body cannot enable to bear kokua ruo nuna wagia ruo ruothe do survive riu ungitikira ni kuri ndagitari maguteithagia na maundu mothe he kindu itagwo mass killing koragwo kaho ukaiguira othe tukona mundu yake tumuthece cindano tumutumage mbere handu ha ruo ruru gutura na ruo ri athecwo cindano ahuruke kahora and I agree nigetha ruo rwari too much but Beatrice aitagwo daktari Beatrice madam no wokire ugirora guku kumwendie magego guku ndongimenya no ndithi guku magego no wamunyire magego maya nigetha akamonda irigo agathia irigo na iria agakoroga akapampira ha ndikorutwo oxygen thini wa manioro makwa ana anyita atakana gake ajikira gatagate ka maguru nikyo ndimwendete no ndio ingimurutako ndimwire ni thank you but wherever na angikonda turaga muoyo okwe na family na ciana ciake ngai aroririkana ciana cia mutumia ucio no hindi ari muiretu no ru nenda taraga miaka 20 uria ndamuonaga ri no akorwe na ciana ci secondary irikiti nginya secondary so wherever she is God bless her so bless her that is 20 years back it is wale modo yangu no anyita not 20 to do yako horo 2004 2005 okay 2003 2005 ona hindi yo turathire na Kenya hatari andu aiguire ndakire tukiambata nawe he wodi twahetukire ngihorera ndewika na ngikira I recall ni de phobia ya Kenyatta no ni joy ngai atagia mutumia raji athi ngamuhoere Kenyatta na ugamira no ngugithie ona twahoera thimu-ini mahoya no magukinya so riu ndi hau ri niho ngai aheire gituma ndungata yake ndungata yake gioka kuhoera na hau niho muturire wakwa wacokeire hekire manyonaga haha gia kiara ya negeke ru ndo anyama kunyitwo okay tumatire cindano cia minire ni cia kwama kuguo mwiri wakwa ambia gutinuka gutuika ndimwe wanyitwo uri ngamiuka tondu cindano cia mini itirakeria okay mini ni riri no nyama thecete makatheca nginya kimukia giki gitungu ona giki tondu guke ne yothe ni kwamire riu no njikirirwo kimukia giki gitungu riu mona ni aka atiri kuguo ndahania ta ndirabutha ndemwe riu anyita uguo na gioka kuhoera ri nguci no igwa kende mugwete tu okono igwa Archbishop Harrison mundu uga ati ahoire mundu kwita he normally give that testimony no wanyitira wake hoya Archbishop Harrison yo uri wa CFF CFF yeah ogeda no ume haha uthie central kore Reverend Edward umwe nenda kuona Archbishop Harrison nganga omoria tu ndenda kumenya uhoro wa Pastor Garoia wa kanitha wa Kingdom Seekers to ninyona muiguaine muno okay ndakurie he is more than a father no wakunyitira haha akehoya riu no menya riu nyama cianyitwo ni iratinuka ni iramboka ni iramboko ninyona ni kiara no ngetigira gukuria riu nanya gukunyitwo ekuhoera nado mone yeah riu ana he mundu rangeithiria aiyuritie guoko haha aja nataka kuona imkono and this is a riu anyitwo ni undu wa nyama kumioka ri amiura nyama cia mioko no akira mami nerire mami undu umwe ndiweci mami niyo ikore atora na akimwira uyu ni agutora muona ni agatungata and he is a great servant of God ni aguthiuria mami nikiuga ano ahende ndimuhe ngoro ta yakwa aja ndi ngoro yake ng'ang'i na toko riu ndio kuruta nguo tu studio riu nigetha ndawa ino yothe yumeri ni guturika ndaturikire mai
ndawa yothe kiuma guku moko yauma niguo ndambire ko recover gucoka mwiri uria wagirire no riu ri no nyenda gwa mahango he namba ya fundi uria undumagira ta riu he thuti irathukire ira ndari nayo guku yaguriwa ni mundu urahandeire yakirega ni handagirwo iheo ni cioke tugire kiheo no githura kurongorerio uru mundu arandehera thuti last week but turai nawe watuiguire hana maguri thuti ya mbeca nyingi ya thuti ya 10,000 hende ya graduation yakwa ya madehera ri riu ndingimekira ringi no wamionire ndamekira guku ona tugithi naye Kenyatta tondu aje moko maku matiga na ire guku ni kwa gugu guku ona ungiuria fundi othe ona ungirora njikarite ungirora thuti ciothe kana tuthi nayo ire fundi ha uthimithiri kama we yaku no itumirwo nigetha fundi asete moko macio maigana ona fundi otanjui ri ona taru thuti engide atumithiri last week ire woni njikirite ya pink kwa fundi thaa ici tondu athimeire athima haha ri ndagiciana ria mathimaga ki ndoka ndamikira ri kombo na nene kuongerera riu thaa ici kwa fundi riu ukienda fundi no nginyoke he fundi ukora hare Nairobi aumire Nairobi guka guthima thuti ngeiga riu last ki this year gitu mujinga ngimenya ndo yetu uria we pro uriga ranje ni hare tata ni ondumagira thuti ni ona gukurora no nguthime hare taveta ro ngimenya niguo ni murata wakwa muno no ndumagira thuti icio ciothe unyona nacio ngimenya no guo sawa thima ya mbere agithukia ya keri agiuka akijia no thimone fundi ungi andumire arerehire kanitha gwitu agithima agikara thi ngiona agikire ngimenya ndigukwira agithima ringi ria gatatu niguo ndamuri nikio thithini ri ugu akija kure kitu ina ni hesabu zangu azingiani amanika agithie akigura biti njeru ukamuria akigura biti njeru agituka na muthuri etagwo Ken kanitha agithima niguo ndamuri my brother no agieka ithaa rimwe niiri guoko guku ri abothime guoko guku nginya ha na kiande giki giki agathima akauga ni 19 o tondu athima guoko kumwaka ihuririo na kuu kungi niguo kuri ni arathima nginya athima guoko akauga guoko na guoko kungi agathima mwena ugo gakinya no ndoi ni kiande giki giacomokire koguo igoti rwekira ri kiande giki no nginya gikie ki igoti riu athimira igoti muno ri maingi makao magicuha na nja kana ringi ukona riri gakinya haha guko gwi sawa no riu ikaro uri guko ni ukuona ungirora ni njikiraga shati nene kungire ndona no ikie guoko ha ndona shati ingikira fitting wega ri ikorwo ikinginya haha guoko guko haha riu thina wa moko naguo okire ko no hindi ndagwa ni ukuheo ni thaka moko maya macomoka magicokio ni ndagitari no nyamoko ni gucokio guko gugicokio ri gukiraiha gukira guku ndia ciaritwo ugu ni ndagitari agicokia moko guku gukiraiha gukira guku kungi hau ni ho Ngai witu endire nginya baruthi ngwenda ko tukiambia njire atiri matie kuria ndina mundu ni anjuririe na akinjikira mbete yake na heo hiki ngamwitira uhiki munene muno witu na gaturume haria toikainio geke kare naigua riu no ndi mundu ni ndi mundu ate waona gaturume ithe ndwaigua ni ngwirire tuikaraga thino tondu riri bibi ugete atiriri Ngai niwe muthuri witu na keroho mutheru niwe murugamiriri na tukaina rwimbo gugakihana atia ku iguru tukihithanio na gaturume kuguo ni nyenda kwira mundu wothe ni ndi hakukaribisha uhiki witu na gaturume muthenya ucio munene ndukana misi ugakora itura riu no ko wi amangi arugamiriri na ni ngarugamirira waku Ngai witu amurathime no ni ndi mundu amen tuhingisa no wega ti uhoro riu uhoro wa heaven experience tukawaria next time heaven experience wa part 3 they know part 3 actually next Friday but next Friday before next Friday between Monday na Tuesday hedo miriri tugakurehera Ngai witu akimweka maundu mega na Ngai witu andu aria othe muragerera maundu maritu ni kuri rucio rwaku ni wega kumenya ni kuri andu Ngai endete na ni kuri andu aria mendete Ngai angiko Ngai ni akwendete bibi no nginyo guikara no nginyo toria Ngai arenda ni ukugerera maingi wicirie Ngai ni aguthuire na kumbe riu wende wekaga experiment no ndumero arenda gucenjia Kenya kana arenda gucenjia hunjia agakogotora
agagukegereria kiundu andu othe makauga wona baruthi agikoma thibitari ni Ngai uramuhura ni arite mbeca ciene ni ekite maundu mothe aragetwo no ngekite atia baruthi mutwarei agukua na mbeca cianyu nake Ngai arauga atiri ndio gugwetha hau kwa tondu ni ndirandu kaundu kahandikire ndi thibitari na nginya umuthi unde karirikanaga ngaigua ta iteguteithia kahandikire ndi thibitari no ngikombora ambulance ngirigire na matano njuke ndute mbeca haha cooperative ino ya Aga Khan Walk ngeigerio na wheelchair thiini ngithoro ha executive ndute anyway ndiari ende toyo baruthi reke ngwire mundu ngi ndarutagira ndiakurutire tesi ndoima thibitari Ngai na guteithia ko na guikare ona ndikenda kuigua tondu ndona gota ngukua ndina mbeca ciene baruthi reke ngwire undu umwe andu aria Ngai endete ni matuaya muhiano wake na tu kumarathima umuthi akugwithagia ucio tugakuona na kejibara andu makarigo arahoire ngoma riu tetiga Ngai arokwambararia studio ne ngoma arahoya studio ne kiareka studio ne kiareka ndoraga muturire wakwa nginya ngitungatira Ngai and that why I serve everyone nithia gutungatira andu ona ringi makanjethio hoye mucii ikira maguta ne ngugwikira mbeca mugathi mukahoya na gutire maguta na wina shirika na wina hujia thire nao ahujia na marogo meja mawira-ini mao but after serving God ni ukona Ngai athamakite iguru ria muturire waku kuo menye angikorwo niwe Ngai endete Ngai ka nginya no agwikana kihiko karekire mundu Ezekiel ati aramuria ndenda kuraga mutumia waku umuthi ngiyo mari na Ngai ati Ezekiel agoka kamira Ngai nyuki uria ngwendete ni njuru uria unyendete Ngai ningutwana nawe ndaigwa kuo niwe ningwendete umuthi ndenda kuraga mutumia waku na ndukaomboreze na ndukarire nigetha nyoni Israeli uria itakomboreza iguru riao akoraga mutumia Ezekiel au hau no wone Pastor Garoya ya gugathi uguo nguthikagiriria rugano rwaku ngona tari ta rwakwa na nikio ngwicitu iguaini uguo tondu ni ndambiri kugerio ndi kana kanini ni ngwicirie maundu maria ngereire wadikia ndatho ya kwegerere riu baruthi ingikuhe rugano ruru ri ona nginya ni kamondeka mundu andu monaga ona guku ona nyamu ino ona ha ona riu kurereka ati riu ri turi Ngai akwa Ngai tutikauma Ngai amurathime kanjikire thogithi kwa Ngai tutikauma we riu ri twathie kena ngofu tukore muthuri heta giteo muno wa tuciarire mutungatiri uyu wetagwo itha wa Kamau na nyina wa Kamau na ndirameka tuko live kana tugukorwo kana kurekodi tukurekodi mukwenda tuthie live kana turekodi we ni horo munene no undu uria ungenagia na Ngai nini gererio in fact hey ndi modelia mundu atirire tia kunderera ngimwira no ndi bara turarwa na Ngai na hero bumwe Ngai wanjiraga ini ria kiuga atiriri ni hari bara iharagiririo kuma matuini na Ngai atarikitie nawe ona ungitura andu makuriragira ona mangihinga ni gutire mahoita hoirwo ndi murwaru sure ai ni andu maruka gucera gwako makahoya gugatharara gukarigithia niki no na muhoya ati ndio mahali andi itakiritwo no he pana ndwe koragwo in liquid form ere riu ya go speed up kweheria ruo ere ni ungiangorire ndagiragia andu guka kunyona tondu number 1 ungiangorire itathecetwo dawa ya ruo ungigire ng'ani uria twamutiga no aona Ngai tondu ndingiakunjurire moko no maikarire uguo ndingiakunjurire maguru ndingiakunjurire ciara ndatindaga uguo so niguo ndera mundu ungetiri hae bare haragiririo matuini Ngai atarikitie nawe ona mutinda mukiuga ni ngoma anga nikigithiete na mbere Ngai atarikitie nawe tondu ria ndokirire ho macio mothe na mathirire so bare ori ni koragwo edito tondu gutire mundu ku understandaga mundu ku understandaga andu ingi mugaga ni waneanwo ni Ngai ni wihetie kana mehia maria wikite ri ni mauru maku maragucu ni ndi intercessors ingi muno na ndamamenyire ndi thibitari ni kwanja atumia aria mahoyagira ona ngedi moi ibati ndio niguo ndamenyire tondu ndahuragirwo ni mundu akahurira baruthi wi mwega ngwenda warie na mami
ni atumia aria mahurire ndi thibitari mahuraga kugerera ciana ciao tondu ringi atumia acio ingi matirĩ na access ya thimu no ni mathikagĩrĩria ni manumagĩrĩra riu intercessors aria ona ndia makire muno tondu ona engineer uyu urakira Virginia ni murata waku engineer ucio tondu niwe watumire ngakumenya riu engineer ucio niguo aranjirie muthenya ungi na mutumia wakwa kwa intercessor waku wow so riu niguo ndaimaginaga hindu ni ndahoyagirwo muno no mahoya matireko ndu ona mwihinge ona mwike atia tondu Ngai ndarikitie mwandiki wa Biblia ugire atiriri ati ni njui njira ino ngerete ti ya muthiururuko ni njui Ngai arikia nani ngauma ndi no hotani waigua kiugo kiu kiario uguo ati ni njui njira ino ngerete ti ya muthiururuko Ngai arikia nani ni nguma ndi no hotani kuri andu Ngai agerageria wira-ini wake ndakwira nona Sunday Thursday turacokagiria Ngai ngatho ni mutumia ucio aturite miaka 17 atari agia mwana na akerwo matumbe make ni mathira na ndagitari makamwira ndangigia mwana na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ twĩtĩkĩrie Ngai tu utungatire Ngai Ngai nĩ ageka kwenda gwake that's the area ngĩokire gucokeria Ngai ngatho kuguo maria mothe ũragerera ruo ruothe kũrĩ andũ Ngai arekagĩrĩria ũgũtuĩke kĩmene kũrĩ andũ wagera gacoka gakũhe favor andũ arĩa othe makũmenete magoka gwetha ũteithio kũrĩ we magoka gwetha anja kũrĩ we magoka gũkũrĩrĩra kuna nikio Biblia yuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Daudi amenyire nĩ mũrata wa Ngai akiuga araga metha yakwa o mbere ya thũ ciakwa no gĩkombe gĩakwa nĩ gĩkĩte atĩ nĩ kĩmbemba-inĩ kuguo ũndũ wothe ũragerera ambaga wĩyũrie ciũria cia Ngai abotie kwa ngoma goci uria why am I passing this kwa nini mke wangu ameenda kwa nini mke wangu ameniacha kwa nini maisha yangu imekuwa hivi kuma hau ugakorwo na wĩira wa kwĩra Ngai nĩ thengio no nĩngwĩra andũ metĩkĩre process niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrũndia makaga to ni ndamenyaga ni nguhona amen I knew ni ndamenya ihinda rĩakwa ti kinyu ona muthenya ũngĩ ndĩrathekagia mũndũ ndotete kĩroto ngĩtwo matu-inĩ rĩu mũndũ arahingũrire matu-inĩ ũguo aranjĩta no niĩ ndĩ toro arahingũra ũguo rĩu itamenya ndithi cio yararĩ matu-inĩ nĩ yake arahingũra ũguo aranjĩta haya mũndũ itekũgweta no tũraikaranĩtie nake rĩ aranjĩre kona ũtĩrie gĩkuũ kĩu ndeka tondũ gwĩtwo kũu kũratuĩkaga nĩ gĩkuũ no ndĩ kĩroto-inĩ rĩu ndokĩra ndĩrarigwo atĩrĩrĩ okay no ndacoka ndarika nĩ gĩtĩri nĩ njĩruo njĩke ũndũ gĩtĩre so maita maingĩ ona mũndũ angĩrwara ũngĩthiĩ ũrie mũndũ mũrwaru kana nĩ arona biũ okay andũ ingĩ nĩ makoragwo makĩmenya mũndũ wothe mũrũ nĩ akoragwo akĩmenya kana nĩ egũkua kana ndegũkua so niĩ ndamenyaga nĩ ngũhona na nĩkĩo itamakaga mũno rĩu niĩ ndĩkũrora ndimakagio nĩ ruo tondũ ti ruo rũingĩ rũngĩtũma ũkue aca hatĩka ĩyo yothe we wagereire rĩ I mean ona nĩ ũngĩerire Ngai rĩu nĩ ũguo no Ngai ndabangĩte gĩkuũ gĩaku gĩkonekera ndabangĩte gĩkuũ gĩaku gĩkonekera nĩgetha Ngai ahe nĩgetha barothi sabaci ĩtwo sabaci there is a process kĩrĩa andũ aingĩ tũtendaga nĩ process in making ũngĩkora ngano mũgũnda ndũngĩtua atĩ no ĩtuĩke sabaci ya gĩthiũrũrũ ona ĩkĩrengangwo nĩ kĩgethi rĩ kanyamũ kau kaigana ũndũ ũngĩtua atĩ nĩgagatuĩka sabaci ya gĩthiũrũrũ nona ĩkĩrengangwo nĩ combine harvester nyeki ĩkoragwo ĩgĩtheka toro ũrĩa gatinangĩtio ũrĩa ameachiriwa ameonewa no ndĩramenya nĩ process in making. And after the process, you become ukiwa glorious. No matter what you are going through, there is a victory in Jesus' name. Amen. Moiga tukwenda tuthie live twathie kuria. Okay. Oguo producer ni ahonokera hau. Amen. Riu gwendo heane namba pastor tulikiria hau niga tuhote kumagara kina ngofu na nĩ next week tukuona na maita meri hari ndumiriri igwendo heane na maita maingĩ nĩguo ndĩkini mũno na maũndũ marĩa ũnjĩraga na nĩ nyendaga Ngai angĩheana ndũmĩrĩri ti wega kũmĩiga sure mwĩrore witũ Ngai akũrathime mũno na barothi twĩna gĩthomo kĩrathi na mbere gĩkarĩka mũthenya wa Sunday na tuonete wĩhokeku wa Ngai rĩu twĩna thĩna wa itĩ Ngai ũthiaga tũhete mathĩna mega ithuĩ ti thĩna mũru nona thĩna wa gypsum woka rĩu nĩ cuma rĩu nĩ itĩ ũngĩrora nginya ranchawa nginya status iria ndekĩra ũgakora ranchawa itĩ ci hakuhĩ kũihũra ciothe ndarĩ kuo nĩ ngĩona ona ndarigagwo ai mũikaraga kũ
nenda cia ngai na getege dire goro actually yeah ndio ni kiumbaga around 600 600 between 600 to 700 gitegia plastic to henda gurite guku ona haite ngwicirio gukua cie guku haite ndagurite ngihingura guku tondu tutiari na ite amen ndekirio guai riu ri gugiona andu ni maingiha muno tuki launch so gituma na ite cia plastic haha riu cia na ite dikanithano kanithathatu hallelujah icio ni gukua tondu dikire ndu ndireka nacio ndireka nacio na tondu ya expect ageni aingiri ingigabatara ageni aingiri ngai nake ni agatuma ite uguo ite icio ndi kanithano kanithathatu mundu ungi ukienda ukiongerera gitiri heana namba gitinosh 700 uguo na uguo ndagura ite igiri kana ite ithatu kana ithano andu mona gwa guikara kanitha-ini ona nigetha ungikoima na kuu uria ko wi gaf kana kuria kungi kana diaspora ri ni ukona haguka guikarira na ni ukuigaga kuria ni kuri giti giako ona ko ndikaragira ni kuri giti kiaragiriria nyumba itu ni hari mundu thia gaikarira hau akaririra ngai na akamuigua amen so icio ciakwa ni gucikua amen ana dia ngimo ndeuma nacio ndugusitiga riu ci guku itira ikarirwo na hena andu marabatara guikara thi na ndagurire ku tugwaka kurike amen tuoka Friday tugoka kugura cuma cuma igako itigarite ni ukanjira hallelujah umothe ga tugura ite tondu ni tuigua kuria mumanetie na ngai tiha okay higa kehia Nataba nilina ngai. So yana namba yako ya thimo ni 0710 180 200 0710 180 200 200 Gabi tu amurathime ugako jera kuona ndirona thimo yaku nyandigira message tu I'll call you back tondenge thimo cingiranagira nyingi na ni nyendete kuhoyanira wana ti uguo ni wega tumere atiriri ukora mundu mwahura ri uraria nake itha igima uguo ngioya thimo igire nikuga muthenya ucio maundu mekuruga arudi kagarutira testimony ya Thursday ira jana watu walikuwa wamekuja kutoka Kayore kutoka wapi Kayore turali na andu aingi muno guko nginya ndiona ni gwetha horo ya guka kumatungatira muthenya umwe per week na ira dinahota kuona andu ta 20 something last Tuesday kuri andu maumite nginya kundu gwita watia na nyuki ana riu ukona mundu aroka wa muhe ngoro ri akabikurira taru he ungiona itana hoera ngimuthikiriria rarira niguruga ngai pastor kehera ndemorine ki ajia he kinyamu kiratura kimuheta githuri-ini so we give them people okay nindaguthikiriria riu ukora mundu arakore taru andu a Germany ana mundu njuri waragia na thimu ri nigetha makahura rio aikoni ni magwo ni kuoya ri na ndiri andu hoyagira ri ni uria thimu nyingi na interview ciakwa cia biaroci ni nginya hwaini parodhi nona atumoni tutu twakwa ungora ni turomboku tweri tutu radio inde jigagira thi wa tutu tukaromboka gathigina thimu ikagia mai ma white riu nginya ngamba kuruta kumuhurithia ni uria njaririe no ngai no mwehokeku tondu andu ayothe no itu twithiaga o mundu twaria nake tugathi ugo tureke na ndugakuage ngoro ona wahura maita matatu nyandikira message tu oje pastor nilikuwa nimekupigia anarukoyu ndaria nguhuthira ona ko ni thaa thita cio tuko riu nditigagira atiriri ni twari kitaru tukumanya ndarwa tuko kana hwaini kwaja tuhigahige tu ndina show hwaini no turigera goko no ndikugeria goko tukinye ati ni thaa 4 ndiamenya muthuri waku kana acamukaga kana acamukaga na riu gukuhurira kwire atiriri thie kwe pastor Garoya na ni ndina occupation ndina handu ha kuiga andu ngai witu amurathime tumwendete muno arafu ri akao ni kwenda kugura giti kugurira pastor Garoya kanitha wa Kingdom Seekers Gitengera ugutuma kuri namba yake please ha ni kwihoya mutikae kundumira tondu thimo yakwa tha ici ihururite mbeca cia madam ule wa Saudi Arabia ona ndingiingira tondu ona actually ici ni njihuru ndingiingira so please tukandumire tumira pastor Garoya na heanaga instructions icio nigetha ndikae kugia na confusion so please madukandumire tumira pastor Garoya namba yake ni 0710 180 200 ni watuma mwana uyu nguciikira kwi mutumia ucio wa Saudi Arabia turugokora ungiatuma no ndegukwira riu gacoka kuria citiari cia mwana ucio so please namba ya pastor Garoya ni 0710 180 200 waigua kuheana ite ithano Regina David waigua kuheana ite 10 na mundu ona akiuga ati rugano rwakwa ngaheana ri Cecilia Nyamu then okorwo twarikerwo pastor Garoya no kone no ni gacoka ngathigite keria ndimuhonji niye kwa janomia gakinyira everything from kucha kumaju ya mutwe gothi nginya karaga kogoro mutajua parodhi in and out so
agole watara kugura kanitha ucio iti die cia kwa ndane na ndamethe ndimere ndimetagia nie ngaga kuruta nie nginya ni ne ndutaga na riu cia kuona ciko gicomokoro ri tugucomoka nacio kana cikio yo hwaire twacoka tutigagithini ngina cio kena ngofu kana cio cikio ngari cikare ngari-ini so nyamba ya Pastor Garoya ni 0710 180 200 amen no tumacokerie ngatho na tumahoere ya Neri Karenzi God bless you so much and Jane Waboy ucio akoragwo wa mbere Neri Karenzi gutuma niwe watuma ngiri ithatu ndio nona ni agura ite ngiri ithatu ina ite riri ina ite hakuhi ngwire ina ite hakuhi ndagurite tikana ite 640 or so ina ite nona ina ite hakuhi ithano ngiri ithatu ina ite hakuhi ithano no ite Neri Wanjiko nake ningumenya ucio ni uriku Neri Wanjiko ari okiria plus 44 no plus 44 ni UK cimenyete riu nyitete namba ciothe plus 49 ni Germany plus 46 yaga ni Sweden ni ocio the same ni oyo ni warekebisha ajira atiri cigo kana ritwa ria good ni so thank you muno makiria wagura ite na ndi ukaona ni njikarire gite giakwa ni wega by the way ukagicera ugaikarira ugathathairia ngai hau ungenda gutuika mushirika witu ndaguthaitha ni tukamutangathira Monday tondu twina nituroka na guku ningamuhe namba iria ukuingira thiini wa gutuika member wa gwitu kanitha nigetha tukakwambiriraga maundu mothe twina prayer twina mahoya kanitha wa nja wa bururi uria turi unyitaga na uria muri shareagirwo message ciothe iria turahunjia na ngai witu ni akumweka maundu mega. Number 2 ndiraina uhoro wa Merab na thank you muno tondu ni tuonete sponsor me kunyita mwana ucio wa mbere na mwana wa keri aria me high school tuonete sponsor na andu ni mathiete na mbere na gutuma mbeca dress tutingiaga hakuhi ngiri 220 as we speak so na umuthi meguthia gucaria nyumba ya guikara iria tugucoka tu furnish na igwo rire tuonete sponsor meguthomithia ciana icio wa mbere na wa keri so no tuthiete wega uguo ndamenya next week ni gukona to progress to ingi Veronica no ndirarumirira Naomi kaitũkareta Naomi Jerry na thank you muno Madam Principal Dr. Mugo principal cio ni principal wina ngoro ya ngai muno kuria muthwa-ini Girls oigire kunyita muiritu ucio na amugaidi uria wothe kuhota nginya reke cukuru riu hekana kange ningi arateithia gukarehe Catholic University umuthi ime cukuru ukiaga tware Catholic University na tukau ni kuonana nake no injo tutikuonana nake ni ndu wa mathaa so Naomi nake tukamuadmit between 12 to 14 tondu twathie twikora ni hindi ngira ni irorete gwikwo uguo no ingirire term 2 uguo mweri 14th October niguo ngamuadmit kuria muthwa-ini Girls tukina mundu maingi muno tureka na no tugwaka kanitha niguo to God be the glory ngai amukire ogoci wothe yes. So thank you so much Pastor Tanahoya ndimulirikanie Farothi Photography Studios no turahura mbica ona iko wi ku nja wa bururi no urihire ciana ciaku no urihire andu anyu moke mahurwo mbica na iko wi guku Kenya no ukihurwo mbica namba ya kuhurwo mbica ni huthu muno makire twina namba njeru ino riu ni urihuraga na ndikaga kuoywo namba njeru na huthu niyo 0718443333 07184433 niguira pastor kuria ndutaga namba ici huthu nigetha ona ciake akuona namba nyingi huthu amen God bless you ni ndeithagia mundu ndamwirire atiriri kaba mundu ahitiri no ndagage kuhitirie you have been a blessing so namba huthu muno makiria rio kuhura ni undu wa photography services umenye horo wigie mashujaa offer na ndio producer ni arakuonia studio itu thaka muno hau ngirwa screen ni yaku ni arakuonia uguo ni twina mashujaa offer irambiriria ngwiciria anytime from now kuri na offer nyingi muno ciiko cia couple cia bica ya family yaku bica ya ciana tondu twina bica cia ciana njega muno makiria twina package cia mithemba yothe ona we ungienda tukuri atumia ari tumendete kuhurwo tubica nigetha memory icio aturi aririkanaga kuri andu mendete kuhurirwo bica njawa no ndukuna tubica ta kurege gathaka ngirora guku ni ukuona studio citu ri ihana no ukihurirwo giti-ini giki kana haha uguo ino itagwo fireplace hena a console table na igukuone gake mwana ni jundi wamenya itagwo console table gakogoro na hau uguo so na kwenda kungi thiini ungihurirwo kondu andu matarakuona indo egore andu mendete bica cia specific hiyo ni yangu sitaki watu wengine waone waangalia ile design naka so endeo namba ni 0718443333 no
no tari Freshia Hutchinson ona ginya ni arutite deposit kwina birthday ku a sponsor guku nigetha moke mahurwo kuri andu ingi muno ginya meja wa bururi mararihira andu ao moke mahurwo tukuraga haha Social Estate Gate C house number 377 ni haha gwa Shujaa Mall ungirigwo na Shujaa Mall umenye haria Mamaruse Hospital iri kana Greenspan Estate iri kana Nazra Estate kana B Center no ka area ka ungihura na ya 0718443333 ukorwo ni video urenda kuwerwo ya mathiko ya ohiki ya graduation kana live streaming services kana bisha kana gukavira ohiki waku tukuwera video tukuhurire bisha icio kana bisha cia jawe na hado specific urenda tuke tuhurire ona kana gwaku muci tuguka ginya kuo na hurwo bisha thaka muno makiri urabatara kuhura thimu 0718443333 nige no twandikire email farodhistudios@gmail.com. Wow. Good. So Nancy, Nancy Wajiko, God bless you so much. Mungu awabariki sana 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 sana. Wengine haijakuja na jina. Pastor. Esther. Toma hawale ni ndo. Ngai wa kigongona githeru ni twagutia na twagucokeria ngatho. We origiceirio ni athuri 28 na cio benyeire muoyo. Na araika ngiri na ngiri makiuga guthera niwe. We niwe mutheru na tutiri ungi wa kuinamirira na gutia. Tutiri ungi wa gwikirira Jehova na kwambararia tiga niwe gaturume ka uthingu. Ni twagucokeria ngatho ni kiheo kia muoyo. Na urekero wa mehia na igongona riria warutire ria gutheragia mehia mothe makirinde no gituiguira tha. Ndwatutwiriire kuringana na mehia maitu mwathani, watutwiriire kuringana uria tha ciaku itariĩ. Ritwa riaku ritio, ritwa riaku ria mbarario na ritwa riaku rigoco mwathani. Ni wega ni tondu Ngai wa hatukinyite. Aria othe ngoro ciao cinamite, aria ngoro ciao ihotomete mwathani, aria matete kirigiro ka methibitari, aria matarona rucio rwao Jehova, makinyirie wega waku Ngai. Wewe inamoraga aria mainamitio, urugamaga aria magwithitio Jehova, uhandaga aria mamunyitwo mwathani. Rugamia ndoa yaku Jehova, tondu aya ni ciana ciaku mwathani, na ndugatutwire na marakara. Reke tha ciaku imakinyirire kuogoci na gitio kia ritwa riaku mwathani. Ni wega ni aria othe matwikite kirathimo we kanitha wa Kingdom Seekers gitengera Jehova. Thie na mbere kumeka maundu mega, thie na mbere kumahotanira, thie na mbere kumakinyiria wega waku iguru ria mawira mao miturire yao na mikarire yao na micii yao na mĩĩrĩ yao Jehova. Umakinyirie wega waku mwathani. Na riu ngeni tondu wa mitambo ino ya Farodhi TV ino platform watuheire Jehova, ni ndaria kirathimo iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima muturire wake no muhithe, heitha family yake na mucii wake Jehova. Kiria giothe etanitio nakio Ngai ungikona uru ukimukora ukamuhitha no hithe muturire wake kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Reke andrutiri wira Jehova aria arutaga nao marathime no meke maundu mega Jehova. Twahoera tha cia rugendo tukiumagara twarana hamwe na ithui no tukinyirie mawega-ini maku ona tugicoka Jehova. Reke guoko gwaku kuonekane, reke tha ciaku cionekane kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Well, thank you so much. Na waru ni itigarite. Waru ni itigarite ngonia 24. So far na kuri marihite na matie maragira so iko mutire muragira no thimu kuhura tuikie namba na kuri maragira na matikirie bia matiwekaine we itiga ikuhe mwari wa ithe witu ucio pressure tondu no igwira mitambo-ini ugathi ukamwira agwitia message ri muonie tu tondu riu ni arenda kwihokeka kuri ithui etagwo Jane ni arenda kwihokeka kuri ithui na kuri inyui riu hari andu metio message tiga ikuga ni ratherikire urabatara tu guthie na message nigetha unengerwo waru kuri aria megutumwo magire ri no ka message ekuonania na ndaka draftire ka message gakoge kwa message cia M-Pesa unaona hena ingi cia hau rugongo. By the way kuna mtu wa demo no draft ka message umesema kitu ambayo ilifanywa mahali fulani mundu arathi arauga ni atuma ngiri 20 but auga ni ngiri 20 ri aratumite ngiri 2 ara edit ara andika ngiri 20 so eke itwihokeke ona waru-ini na muri akirathimo na gutie mundu utakona waru ciake no riu Farodhi ndio niuga andu aria mamwitia waru ni 300 na ndunia ciari na ndiera manjititie akai ngamucariria waru kina ngobu yumethera
umarehere ona he mundu ena cio hau arafu number 2 in case no wahurira thimu etaru ira he mutumia urahurire na turari nake na ndamwira atiriri si hando mutumia aranjiria ahurirwo ni muiretu wake ndamwira si haria Soweto na ndamwira na mbere ya kuhura na riu de conference ndio ni andu ingi manjira waru ndingihota kuoya thimu ya waru ndikigongona iguru andu angai mundekere muno nitumwendete waru itirari ciakwa ira na itirari cia baruthi irari cia muthuri wetagwo itha wa Kamau na baruthi akimwiguira thani uria aguthitwo ni githaa kuria na ono ndocio agikiigira murigo ucio akiuga agicokia ngatho ngai amurathime nitumwendete muno. Yes, shalom. So thank you so much and God bless you.